Nĩrũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ twakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Afilipi 4:4 ĩkoiga ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe na nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete tũmagai gũkiranĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe Mwathani hakuhĩ gũka ugai amen ona Britain nĩakena mũno. Afilipi 4 kamũhari ka 4 na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi tũgũgĩthiĩ na mbere wĩgiĩ infrastructure mawatho marĩa maragĩthiĩ na mbere na tũkĩona nginya minister wĩgiĩ maũndũ ma ngirigaca no tũrĩkĩmũria ciĩgiĩ nginya barabara. Twĩna mũthuriti Dr. James Karitũ nĩwe CC ngũciagwo nĩ CECM ngirigaca ũhoro wĩgiĩ thamaki na mahiũ kũrĩa thĩinĩ wa Nyandarua County. Mũthuriti James Karitũ, karibu sana ũgeithie arĩa twĩna hwainĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ ngwenda kwĩra arĩa matwĩroreire ũmũthĩ nĩ ngeithi nyingĩ kuma kwĩ Nyandarua na ndĩmere Nyandarua twĩ mbere mwena-inĩ wa ũrĩmi na njoke ndĩmere Nyandarua matoĩ Nyandarua ĩrĩa ĩtongoragio nĩ His Excellency Governor Francis Kimemia ĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩrahĩra. Wa mbere nĩ kuga atĩ ithuĩ kũringana na Kenya National Bureau of Statistics Nyandarua twĩkire is the best investment kuria ungihota kuigera indo ciaku niyo investment. Njoke njuge niyo yatwikire kuringana na the same measure igatwika is the most improved county ikirorwo in terms ya maundu mau. Njoke njuge Nyandarua riria auditor general ekire mathabu make mwaka uyu urathirire onire Nyandarua na Makueni those two counties no cio ciari na unqualified report ni kumini gutire kiuria ri nakio kuringana na muhuthirire wa mbeca thiini wa Nyandarua. Kĩrĩa kĩngĩ njuge no twĩrahaga mũno tukiuga World Bank nĩ hotete gũtũrank nĩ ũndũ wa mwĩkĩre mwega nĩ ũndũ wa governor witũ ũtongoria mwega ũrĩa mwĩkĩre mwega wa maũndũ. Mwaka wa mbere tũkĩrankwo namba 2 mwaka wa kerĩ tũkĩrankwo namba 1 wa gatatũ namba 1 na ndio tũrahope mwaka ũngĩ wa kana no tũkorwo twĩ namba na hau kũrĩkania no gwĩ twaheirwo kĩheo ciringi mirioni 700 ma 21 mĩaka ĩyo na nĩcio county government iroire makiria milioni 500 iragura equipment cia bara equipment 5 sets of units tondu every 5 wards ciena full unit ya kota gutura bara iyo ni excavator kamodi marori na nginya grader. So every 5 wards ciena unit ngima na koguo barabara cia Nyandarua nĩ ithiĩte ithondeketwo mũno na nĩwona kuma na mbeca icio nĩ kĩheo kĩrĩa tũhetwo nĩ wĩki mwega wa maũndũ ti kĩrĩa tũheagwo kuma gwĩ thirikari nene cia revenue na ti igoti rĩrĩa tũnganagia. Koguo no tuge nĩ ũthiri wa mbere. Right now twĩna program tureta road 3000 koguo maũndũ ma bara rĩrĩa mũkuona barabara cia Nyandarua mũthĩ ũngĩũria andũ nĩ magũkwĩra barabara Nyandarua gũtirĩ mũndũ ũranegena barabara nĩ thondeke across the whole county. Na njoke njuge kĩrĩa kĩngĩenda kuga nĩ atĩ mwena wa ũrĩmi ndũngĩaria ũhoro wa ũrĩmi Nyandarua na ndwaria ũhoro o kana handũ hothe hangĩaria ũhoro wa ũrĩmi na ndwaria ũhoro wa waru tondũ waru nĩ cia Nyandarua. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Nyandarua nĩ ithuĩ tũrutaga waru iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. We estimate at 33% of harĩ 30 harĩ 100 cio iria ciothe irutagwo ciumaga Nyandarua. No nyende kuga ũguo njoke njuge arĩmi aitũ Nyandarua nĩ ũguo ndauga nĩ kwa waru na ũrĩmi ũyũ ũngĩ arĩmi aitũ Nyandarua kana njuge aikari othe a Nyandarua makĩria 70 harĩ 100 madipendaga kana makoragwo makidepend na farming. One of the major farming tukiuga nĩ waru ĩrĩa ĩngĩ nĩ iria na waru na horticulture produce iria tugikuragia nicio mĩciri ya minji na icio most of them tugitwaraga thĩinĩ wa export. So Nyandarua no njuge twĩ mbere-inĩ tena njuge ngiuga haha Nyandarua nĩ ithuĩ tũsupply-aga irio nyingĩ gũkũ nginya Kenya mabũrũri kĩrĩa mataũni marĩa maingĩ koguo no tuge twĩ food basket thĩinĩ wa bũrũri no nyere kũrũgamĩra hau bara wana ndĩritũ. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Karitũ CC wa kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ningĩ twĩna Wachira Kaguongo ũgĩtongoria rũhonge rwa waru, karibu. Thank you. Njĩtagwo Wachira Kaguongo, CEO wa National Potato Council of Kenya. National Potato Council of Kenya nĩ rũhonge rũrĩa rũrehaga stakeholders othe a waru hamwe marute wĩra hamwe nĩgetha macenjie biacara ya waru
ihote gutherema thiini wa Kenya ikoragwo ri PPP, public private partnership, ni kuga ina thirikari ya national government, ina county government, na ina ihonge cia thirikari ta AFA, Karo, Kari, irari Kari, na PCPB, aria othe mahonganagia na uhoro wa waru, ikamarehe hamwe na private sector ta warimi, processors, endia a mbegu, ona input providers, andu aria mendagia chemicals, aria mathimaga tĩri, aria mendagia mboreo, othe tukanyitana hamwe na twathondekirwo nigetha tucenjie biacara ya waru, tondu kwa kahinda karaihu muno waru ni ukoretwo utakurumbuiyo muno ni thirikari na development partners matia koragwo maki support waru muno, ona ithu tugakorwo turi mwena-ini wa waru gutiri handu ungithie umenye uhoro wa waru, information ya waru ndiari handu hamwe haria ungiuga ati no uthie umenye niki kirekwo ha uhoro-ini wa waru. Teknology iria njega ndiari na njira ya kuingira kana andu gucokanira nigetha macire uria mangi improve waru, na niho twanyitanire hamwe na thirikari ya national government na county government nigetha hamwe na ahuria biashara a waru othe tumenye uria tuku improve, na tukoretwo tukirora mena ya mbegu, tukarora uhoro wa watho, tukarora uhoro wa wendia na information extension, na nĩ tukoretwo tugicenjia muno tondu ngithara kuma miaka 10 riria twambiririe wira, maundu maingi ni macenjetie nginya ukona development partners nimo bambiririe gu support waru na njira nene riu, ona thirikari kuma hingo ni supportete waru muno nginya ikaingira thiini wa big 4 agenda, na nginya mibango ira mingi irabangwo, na ningi ni support nginya cold stores, na nginya mawatho riu ni marathie mahinyiriirie ta watho wa kwendia na ngonia ikirite 50, tukoretwo tukirumirira kahinda karaihu muno, na wekirwo watho ukakurumiririka tukanyitana tugatindika ningi kawagwa, no ni tuthiite riu kahinda gaka minister ni anyitirire muno na gutindikite muno, na manyitanite na AFA na tunyitanite ithuothe, na ona borithi ni raingirire enforcement, koguo maundu marathi magirite kuringana na support iria turona kuma hari thirikari ona county na honge ciothe cia thirikari, na ningi kuringana ona budget no marathi mongoreire, na ningi ona ithu gukorwo tukinyitana hamwe tugakorwo na guteithania guteithia arimi kuona information na technology. Tari kwina technologies nyingi muno cia mbegu mbere, athuri arimi matuire moyaga mbegu twa tunini, muthuri ugwitwo Tiderito ni akugwetete tukiaria hau makoya twaru twa tunini makiuga ni cio mbegu, na mahitia matu tunini tukorwo na mirimu mingi muno, koguo ni gutambia uratambia mirimu, na ningi gukaga mbegu, koguo mundu acaragia mbegu iri hakuhi, no ni gukoretwo endia mbegu makiingiha na tukima support muno, tondu kuruta mbegu ya njega itagwo certified seed ti kaundu kanini, ni kendaga utaaramu, na ni turuta wira na KEFIS na no member National Potato Council, na kwina technologies ingi iroka iretwo apical cuttings, na cio no tunyitanite na watafiti metagwo CIP manyitanite na Karo na KEFIS, na apical cutting nacio no irateithia kuruta mbegu na ihenya muno, na iringi iretwo aeroponics irutaga mini tubers, na nacio no irateithia tondu kwa kahinda karaihu muno ni tukoretwo twina thina wa mbegu itiri ciakira 5%, no tugithii uguo ni tuona mbegu ni guthie ingihite tondu ni ingi muno marathie makionjoragia, na turasema support muno, na ningi ni wega kwira andu kumenya ni hari biashara njega muno ya mbegu. Mundu wothe ukwenda ku invest waru no tumu support akurie mbegu, na tunyitanire hamwe tondu ni biashara njega muno, na twa support youth muno nigetha makahota kugia na business thiini wa value chain iyo. Ungithara muno kwa kahinda karaihu production ikoretwo iri thi itaukiria 10 tons per hectare, na
ũrĩmi wa waru nĩ ũkũruta over 40 tons ũngĩrĩma wega, nĩ kuga no tũkorwo tũkĩproduce 4 times ĩrĩa tũraproduce. Ningĩ kwĩna value addition nyingĩ mũno tutahũthagĩra more than less than 10% value addition in the country. Koguo tũngĩhota kũnyita technologies iria irahũthĩkana kũrĩa kũngĩ ta South Africa, Egypt na Europe, waru no ũkĩre mbembe kũringana na GDP, contribution to GDP. Tondũ tarĩu ũguo waru ũcontribute kĩndũ 50 billion, mbembe ira contribute about 120 billion, na watara mbembe kũringana na ũrĩa supportetwo mĩaka ĩyo yothe kuma independence, na waru tũkoretwo tũgĩsupportwo ũguo wambirie gũsupportwo recently, tũngĩũsupport no contribute kĩgĩna kĩnene mũno harĩ GDP. Na waru ũngĩruta ũkũria ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũrĩ mbeca, na ũngĩenda kũmenya ũguo no tare andũ arĩa marauma nanja magĩgoka makonjũria industry ya waru nĩ aingĩ mũno, na koguo nĩ ngũhoya Kenya na Agĩkũyũ nao, tondũ twĩna area nyingĩ mũno ĩrĩa kũraga waru bũrũri-inĩ ũyũ, matige gwĩciria ũhoro wa biacara cia maploti na matatũ. Waru na ona ngirigaca nĩ ĩrĩ mbeca, ũrĩa ũkwenda nĩ kũruta kĩbiacara, ũkĩmenyaga nĩ biacara ũraruta, ti atĩ nĩ ũgũkũria tu o ũkũrie, nĩ ũrore kĩbiacara na nĩ tũgũgũteithia tũnyitanĩte ithuothe. Thank you. Na nĩ tũnyitanĩte na county government ciothe thĩinĩ wa board ya National Potato Council, ĩkoragwo na county government na national government na private sector, koguo tũgũthiaga tũnyitanĩte ithuothe hamwe. Thank you. Ona ndamũthikĩrĩria mũno inyuĩ erĩ tondũ nyumĩte kũndũ kwa waru. CC mai matha ndarĩmaga waru, njĩra nĩ wĩra wa tũhũ, nĩ wĩra wa wana. Ndathikĩrĩria kaguongo ndaigua wĩ utopian, ndaigua wĩ kũrĩa rũgongo, to mũrĩmi aroraga kaũndũ kanini mũno. Nĩ ndahanda waru ndendia kĩ, na broker nĩyo yũkaga kuga ũrĩa ĩkũgũrĩra. Ngwĩciria no igũra ndakwĩra utopia, nĩkĩo ndagũthikĩrĩria tondũ ndaigua tarĩ rũgano. Ndagĩtarĩ ũmũthĩ mũndũ enda gũcokia mwana rũciũ kana Monday, oragia no ũkũngũrĩra waru. Kengũhe ngerekano ya itũra rĩtarĩ haraya na gwitũ, ũkĩgĩa na cira atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩkĩraga waru makĩria ma kilo 90, na itũra rĩkĩ enforce ũhoro ũcio, no sub chief wa itũra rĩu rĩ nenda gũcokia ciana ciake cukuru, na income yake nĩ ya waru, nĩ onire mũgũri akĩrwo ndekwendia, agĩtema mũndũ tondũ moragia atĩrĩ mũgũnda nĩ wakwa, waru nĩ ciakwa, watho nĩ wanyu. Ũhoro wa ũrĩmi rĩ ũditaminagwo nĩ broker. Rĩu inyuĩ ta county government mũreka atĩa specifically harĩ ũhoro wĩgiĩ waru? Ĩtwo nĩ ngũririkana nginya bill ya ĩrĩa yarehagwo nĩ mũthuri Mũriũki wa Karwe, na nĩnjũ akiumĩte kũu kwanyu, ndiũ kũrĩa yakinyire, nĩnjũ nĩ yatindĩkagwo nginya nĩ wakiri JM Mũiganjo, akĩingatwo seneta ndacokire, JM nake ndacokire kuma kũrĩa Rũnjororoka, na nĩnjũ arĩa marathikĩrĩria matirarĩma. Ningĩ ũhoro wĩgiĩ market nĩ ta gĩthukio, ndũmenyaga rũciũ gũkauma atĩa, tondũ broker nĩwe koiga, tondũ broker no nginya ĩthondeke mbia ciayo. Harĩ ũhoro wĩgiĩ waru mũreka atĩa ta county government? No njende kuga ithuĩ as a county government ũrĩa tũrageria kũfocus on nĩ kũthomithia arĩmi mambe mamenye, na watho ũyũ Mr. Wachira nĩ aria ũhoro waguo, ũyũ wa potato regulations cia 2019 nĩ wĩkĩrĩte mikakati ũrĩa waru ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩendio. Yugĩte waru ciagĩrĩirwo kwendio na kilo, icoke waru wekĩra package ndĩgakĩre 50 kg, arabu he issue ĩngĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo collection centers within harĩ nayo issue ya registration, kwandĩkithia all value players kuma he ngũrũra wa waru, transporter, onacio maretwo broker metagwo dealers, ona no makũrĩnjĩstwo nĩgetha o mũndũ akorwo na part yake harĩa gũkorwo akĩrĩ. No ku enforce ũhoro ũcio nĩ mũmorithi kana nĩ thigari cia county? Enforcement nĩ andũ othe, including the police, including the counties, and everybody else. And actually, even at county levels, we are actually joining up hands together to enforce this law. Tukanyitana na wafia county commissioner, police commander. Nĩ mũgwĩkĩra mũgĩkwo atĩ rori ndĩngĩhĩtũka? Yo nĩ rekĩrwo na nĩ twĩkĩte ũguo, no nyambe gwenda gũkwĩra warĩkia kũraunchwo around
April May mwaka wa 2019 ithuĩ Nyandarua nĩ twaraunchire the same regulations koguo already watho wĩho na watho ũcio nĩguo enforcement nĩo tũraput kĩrĩa effort ithuĩ twanjĩrĩirie ku enforce as Nyandarua na nginya tũkaresti andũ na tũgatwara igoti-inĩ nĩo nĩ problem yarĩ atĩ gũtuĩka mathi igoti-inĩ makaheo very low mũtatimia kũnyita mũrĩmi kweri mũno twanyitaga arĩa tũranyitana arĩa mara transport waru barabara na makonia mau matwa igoti-inĩ magatwĩrwo rĩngĩ faini ya ciringi 10,000 20,000 iria ndonire nyingĩ mũno ndakĩragwo mwanyita rĩ kana magekĩra haha mũgĩko-inĩ rĩ kana nĩ mũiga kana nĩ kwanyu kana nĩ mau Narok ngagũciria kana Rũitũgitũ marĩkia kũhĩtũka tu mũgĩko rĩ magacokia ndusura tondu kuria maratwara marigiti na kuria kungi na arimi na dealers cia waru ri marenda mutheca itu ucio riu ndi tureke ngwire haria thina uri hau tondu tukiri kuria field ni akinyire stage riu ukona riu ona mara transport tio thina muno thina ni murimi na nituwega murimi no augaga ni arenda watho uyu tuike implemented tondu waru tona riu murimi arathi agekira ikonia rinene uguo rauga broker no the process of registration uhoro cio ni maguthira tondu ni kurimenyekaga ni ngania urakua haha koguo nginya record ciake ciothe ni tugukorwo twi nacio nio process ire irathi na mbere watho wina maundu maingi maria maugite na nginya niguo ngugaga mundu uria wanyitwa gikoguo angiheo penalty kana afcharge mbeca iria ciagirire reke tuge tondu watho urugite unginyitwo na gikonia kiu wagio ni guchanjwo mbeca itakirite 500,000 Kenya shillings kana kuohwo mwaka umwe kana cieri riu ngikichanji mundu 200,000 no kweli no agicokea rute wira ucio ri 200,000 tondu ndarigwo atiriri waziri riu ni munyitanaga counties ta county cigana idiraga na horo wigi waru ta county 15-16 counties county 15 ni muri ni ngurikana ta utone ndideka muno horo wigi regional economy ya gitaro giki ni njiguaga ministers are trade na maracamania mari na uria mahota kunyitana riu inyuire maumite gitaro kiu uragweta counties icio tondu ngucio na imwe ire nja wa Gikuyu-ini ni mwaragia na mwario umwe ta bunda ati uria mureka utigatuka no Nyandarua mureka no Nyeri tigwereka Rũitũgitũ tigwereka nitucemanitie kihinda kimwe hindi twari na mucemanio twagĩcemania almost those 15 counties no basically rudinge twajia gukora maybe we need to go to smaller areas nitukwatete ta Nyandarua gucemania na Nakuru na those counties that surround about 6 counties na tuka come up even with the communique area ya addressaga what we need to do in the way forward koguo uguo nitwatete riria kingi ngienda kuga ni ati kwaga kurima kwa waru ni gutuika ringi ndurona faida uguo bwana wacio kwa kiria kina thina munene muno guku ni maundu meri murimi gukorwo ndari na ujuzi mwega biũ wa urimi that is good agricultural practice githomo kiega agacoka mbegu oguo turenda kuga mbegu ni waigua thini wa bururi uyu kiria go get good certified seeds availability ni about 5% na nĩ ũndũ wa availability ciumĩte nja na nĩ ta ciena patent hari mbegu cikiumaga na nja gatikuga mbegu ciothe ni njuru no hari imwe igikiuma nja nacio ni ikiroragwo ni KEPHIS but ingitikirio kurehe mbegu iria itagirire guku tondu guo cio niguo wira wa KEPHIS that is Kenya Plant Health Inspectorate Services kugoiga either murimi ndare na uge wa kuigana ni muturagia extension services ni tuna extension service na tureka tuhurahuthira new models cia extension services tabu Nyandarua no ngwire ni tuthomithitie arimi makiria almost 27,000 through system tureta farmer field business school haria tuthia tukarehe arimi 20 nginya 30 tumarehaga hamwe twarehe arimi hamwe tugakora ringi ni quarter acre kana ni 1 acre tukamathomithia kuma land preparation tukacoka tukamonia na makerwo ni important go test tiri nigetha umenye ngo ni fertilizer ukahuthira iriku na kana he murimu icio niguo every training niguo mareka tacia kwanyu ni ithitagwo muno kubutha reke twambe tuge tondu ndoi india kwira uhoro wa urimi ngureire ku kiria gitumaga ibuthe ni hari reason yengi no riu ngwendaga kuga that training nginya muico kiria kuhuthira uria magwika nginya harvesting the whole process na riria arituika wa irigethwo ri ni ikugethwo riu after riu ciagikura process yothe mathomithagio me hamwe mathoma manyita githomo kiu ria no igwa ni merirwo na ma supply haria kiambiriria na certified seed na tiri wao wathimo riu ri yo ni kumuonia atiriri wali ndu kuhuthira certified seeds as they become available na tiri ni muthime na urime na njira teno tene ndonaga tene ongoro twenja mitaro
twathiaga tĩri ũngo harĩa thĩ niho mũndũ athiaga ũgekĩra waru na bataraitha ũkamba ũgaita bataraitha rĩu ũkona tekinoronjĩ icio nĩ ithiĩte icenjetie ũrĩa ũke haha igũrũ wĩke atĩa niho ũkũhanda rĩu maũndũ ta mau arĩmi aingĩ matiũĩ rĩu ongorwo nĩ ta ũguo kugagia mathami at one time kĩrĩa gĩatũmire ũrĩ rĩu nĩ tũbegũ tũu twa gũthiũrũrũka gũtũra rotĩtaga the same seed rĩu seed ĩyo ndĩngĩhota kũmũproducera kĩrĩa kĩho na ũrĩa njĩte kuga Nyandarua we are proud today kuga atĩ tukiuga the national average nĩ between 8 to 10 tons per hectare Nyandarua we are kogo ntagoria ta cigana 17 to 20 tons rĩu tondũ kũrĩa andũ aitũ moĩ makonia nĩ ta makonia maigana harĩ kilo harĩ ĩka rĩu makonia mau rĩ ũgũ divide na kĩrĩa kilos icio na 50 rĩu those can give tondũ nĩ makonia marĩa ũroiga kũrĩa tukonia tuigana ũguo twa 50 twa 50 no ndatigithio ta marathimana 90 kilos tũrĩ nĩguo ndauga rĩu ũngiuga mwathimĩte na 90 no 110 so ũgĩtũmĩra 110 reke tũtũmĩre conservative figure ya 110 kilos tũtingĩenda kũhũthĩra ĩyo tondũ that is also an illegal way of doing it tũrenda hũthĩre 50 kg rĩu 50 kg angĩkorwo tũrauga ĩkarĩnji ĩmwe nĩ ũkũgetha let's say 20 metric tons that's 20,000 kilos so divide na 50 those are mini bags okay aborũgamĩre hau atĩrĩrĩ wacira no igua challenges iria iroka atĩ nĩ kuoka watho rĩgũrĩrĩka tau karũkano kau ndakũhe Chavachivo atemire mũndũ tondũ ũroka kũnjĩra atĩ ndikendie waru ciakwa na nĩ ndĩretio school fees waru nĩ ciakwa ũgakora kaũndũ ũgwetire emphasis ndĩrĩoka mũno ya ũhoro wĩgiĩ waru hana kiugo kĩragwo ĩhĩ ciendio cianga ciĩ crips usage nĩ akorwo ituĩka atĩ rĩu mũrĩmi rĩ waru nĩ arĩ nacio no rĩu rĩ ndiũĩ nĩ igana moĩ nĩ mabatiĩ kwendia starch angĩ crips angĩ atĩ ona nĩ ithondekaga ndibei handũ arĩa mendete kũnyua kanyamũ gaka nĩ tũrĩkinya hau ĩgwĩtuĩke atĩ thoko rĩ to marigiti thoko rĩ to andũ a gũtherũkia waru thoko rĩ to ngũcia no wanyita andũ acio ũroiga atĩ maroka ta investors rĩ maragera kũ meko kenjuge kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ waru kahinda kanene tukoretwo tukĩũrora ũrĩ irio cia kũrugwo mũciĩ peke yake no tuthiĩte tũgĩthomithagia andũ na andũ makĩmenyaga atĩ waru ĩna products nyingĩ mũno ũguo wagweta kuma crisps ndagwo nĩ 50 products no ikorwo irĩ nyingĩ ũguo kuma crisps kuma chips na mĩrugĩre no mĩingĩ mũno nginya industrial ũguo wagweta nginya ndivei na nginya thora kada ya kamera yake na muno ndiĩ no wega tukimire ni hari process ndagagitherũkia waru nginya gũthondeka starch na gũkũ nĩ wamenya starch kaingĩ nĩ kũ importaga ya nginya pharmaceuticals ya gũthondeka ndawa nginya ya dry cleaning icio ciothe nĩ kũ import na waru wĩna capability ya gũprocesswo na ĩthondeke icio rĩu rĩ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ mathiĩte macenjetie tekinoronjĩ irathiĩ ciũkĩte na ithuĩ rĩu ta National Potato Council tũnyitanĩte ithuothe tũrathiĩ tũkĩoyaga tekinoronjĩ kuma na nja tũkĩrehaga ta rĩu ndingĩkwĩra nĩgũkoragwo na mĩcemanio international ya waru ucio nĩ ngenda gũthiĩ ta ira hwaĩ-inĩ ndĩrarĩ na mũcemanio wa board wa World Potato Congress na nĩ tũrabanga ũhoro wa ithũngũ tũrabanga 2026 World Potato Congress igoka gũkũ Kenya ĩyo nĩ ngenda gũikara ngakorwo ndĩ mũnene wanyu wa ngirigaca basi rĩu nĩguo ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ yani kwĩna conversation cia waru thĩinĩ wa thĩ ĩni twĩhingũrĩire rĩu tũrenda gwĩka maũndũ ma igũrũ rĩu ti marĩa marĩ nĩ ma igũrũ na mambĩrĩirie gũkũ thĩ kũrehe watho ũcio gũthondeka warehousing ĩtũire gũkũ ĩciragĩrio no mbembe rĩu kwĩna warehouse receipting system council ĩrarora ũhoro wa mbembe na waru rĩu tũrathiĩ tũingĩrĩte nginya hau ũguo ũrĩa kũrerwo kwĩ mũcere gwĩ kahũa gwĩ kĩ rĩu gũkĩ kwĩna rũhonge rwa ndira rĩu tũrathiĩ twĩkĩte atĩ tũigĩrĩtie waru biacara-inĩ biũ minister rĩ nĩ mwarĩtie nake munya tondũ tũrakĩona maũndũ marĩa agĩkĩte ũhoro wĩgiĩ kahũa ũhoro wĩgiĩ macani
mũragĩa na conversation ya waru kana waru ĩranyitithanirio na gĩtũngũrũ na minji Wehi kegwire na mboga kindu kiria twahotire gwika biũ tene biũ ri kunyitana kuu ni kweheria waru harĩ to mix ino ĩngĩ ya indo ici ingĩ ciothe waru ukanyitwo na ningĩ ũguo auga Minister Munya twarĩtie nake maita maingĩ mũno na niwe wararaunchire drive in campaign ĩrĩ hota rĩu Meru ri last week Meru nĩ makũragia waru nĩ mũno kuria nyambene nyambene kaka makoragia no gukire to waru pu ni kwamira no ni kuri to waru kuri waru no Meru ri ni kundu gwitagwo Buri na Abo West kuni gukuraga waru na last week niko campaign arathire na andu ake afa ruhonge rwa afa rurari ku na andu banyitwo biũ afa nĩ ndũĩ afa ni Agricultural Food Authority na riu watho ucio ni ngureheire nigetha utie kuga utie watho uri haha ino ni copy yako ni ngutigera tondu urenda kuga conversation ya waru irevo ĩngĩ rĩu irevo ĩngĩ tuthiĩte revo ĩngĩ no nyende kuongerera hau njuga irevo ĩngĩ na tondu riu waru ni ya consider as the second in importance ya food crops. In fact, even all the policies cia thirikari ni rathirorete waru na no ndikuria no kirora hau ri niguo ucokanirie ri ni turonire president ahingura mihaka na muno bũrũri wa Tanzania na kuri waru nyingĩ muno ciumaga kũndũ kũu na itũngũrũ mũrĩmi nake harĩ ona tukĩaragia maũndũ ma nake ri wa Kenya nake ri ekugitirwo atia to tari ukirora uhoro wa waru no horo wa gĩtũngũrũ ri uiguo kae gĩa Tanzania ni kiega to ni kĩũmĩrĩirie waru cia kũu ni mwega ni mwega hi harĩ maũndũ macio mothe ri no mũraririkana kwĩna kaũndũ ta kau karathi na mbere reke tuge waru iria imwe ciuma Tanzania rĩngĩ ciũkaga rĩrĩa kwĩna deficiency ya waru gũkũ tondu ringiona prices cia waru gũkũ nacio iria ikifluctuateaga koguo ni competition na ni Dodo is one of the countries East African country ndungihota kuma band kurehe kiria tungika ni compete nao na ku make sure ni tureka mikakati ogo ni production cost ya waru tukarehe thi tukota ku produce waru nikio turathomithia tukota ku produce waru nyingi handu hanini koguo the cost of production ya waru icio igakorwo ithi kiria kingi ukugite ni uhoro wa kiria wa processing value addition tuge nirathi as the private sector is also picking up tawo goni tanya Nyandarua ni turona kuri takina go fries ni mokite Midrand is also doing to some extent other kiria cottage industries like Shauri women group ni kuona mena ni maji ya kuhota guthondeka those clips and all that ginya stash and then also the county government ito ya Nyandarua is a priority, is one of our flagship project. We have already advertised for tenders cia processing plant ito which is supposed Midrand netoraga but the low level production kuligana hii to cottage Midrand mumigagira Midrand is more of a is a private thing. So they are saying no man process. In fact, they have had very big orders to export some of the products even to the US. Kogo is only that they have been operating maybe below than 10% higher capacity. Kiragwadaku, the county government is coming up with a processing plant. Next to the processing plant, guga ni ukuragio waru ciuga irotaga waru ringi ngikeigwo matuko maingi waru ni thukaga na ihenya after some time waru ni guthuka. So now what happened is that kiria kuriho ni ati His Excellency the President ni aratwakeire one major cold storage hau Olkarau na ni hindi towards the last stages cia completion. Riu yarehwo arimi marirehaga waru makaigerwo kuu na twanjĩirie kindu kiu Mr. Wachira kuga tureta warehouse pricing system whereby murimi no arehe waru ciake akarihwo mbeca imwe agetera mbeca iria kendio nake ageka atia. So maundu mau mothe ukorwo ruhoro wa thoko ndakendie besho araitĩka ndakendie waru ciake raithi ugura agatiga gutwarira broker and then no try encourage andu na kugia na their own small cold storages to a prototype kind of small cold storages at where we murimi no akena local materials atingihitukia 300,400 waka hau ni urihota gustore waru ciaku ta 40 metric tons koguo nduriko na haraka ya kwendia wagetha tondu ni guku tugaga urimi witu mainly ukuraga ni urimi wa mbura koguo we wagetha tondu andu othe magethanagira hamwe ciaku no wige weterere ria matari korwo nacio we na already scale to the market koguo ni ukona thogora mwegega ate ena ciuria igire irorio ha kuma kuria gwaku Nyandarua kana Nyandarua ni mo advisaga kana county government ni muri njira cianyu cia gutara arimi horo wigie mbegu
iria njega tondu ati kwina mikora irendia mbegu hihi ndwaru no murimi agacoka kuonaga hathara bad seeds making their way thiini wa Kinangofu twandikirwo yo ngekerwo uhoro wigie progress ya kou progress ya waru na mboga cooling plant ikinyete ko iria ya promised on president kure Nyahururu na hari maundu macio mothe CC andu makauga ona marema barabara ciaku nĩ njũru mũno uguo marandĩka barabara nĩ njũru mũno nĩ njũĩ icio nĩ ũkorwo ũkĩnjokeria nĩ njũĩ nĩ wandĩka handũ na nyambe njoke kũrĩ we wacira ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya macio ma international nĩ mega mũno no nĩ waigua nĩguo tondũ nĩ egũcoka twĩre ũrĩa mareka Nyandarũa rĩ kanjũ yaku rĩ nĩ ũbaciaga tarĩu ũhoro ũcio wa mĩrimũ ũhoro ũcio wa mbegũ ũhoro ũcio wa engage na thirikari ũhoro wĩgiĩ miumĩrĩrie tarĩu nĩ ũkoraga waru ũguo CC arakiuga ciakũra na mbura mũtino nacio bara ikorwo irĩ njũru mũtino ningĩ waru ciurĩrwo mũgũnda nacio ikorwo ikĩbuthĩra kuo harĩ maũndũ macio ma mũrĩmi we mwene nĩ mũrĩ na ũndũ mũrauga mũrĩkinyagĩra mũrĩmi ũcio twĩna miradi mĩingĩ mũno na ũmwe ũrĩa tũreka nĩ he thoko ya digital platform twathondekire ĩrĩa mũrĩmi o harĩa arĩ no register na agũre mbegũ ya waru kana fertilizer kana agrochemicals iria ciagĩrĩire ũhoro-inĩ wa waru na tukaorganize magatwarirwo kũringana harĩa marĩ na mutandao ũcio noguo mũrĩmi akũhũthĩra kwendia waru wake nĩtũranyitithania mũgũri wa waru na mwendia wa waru hamwe marĩ ngurubu waru ũgĩkũra twakorwo tũkĩmenya ng'ania ta rĩu nĩ twateithirie arĩmi ngurubu cia waru cia Nyandarũa cia Naikuru na kũrĩa kũngĩ na Meru kũgũra mbegũ cia waru cia mĩthemba mĩingĩ tondũ andũ moĩ cangi iki harĩ tũrateithia makagũra ici ingĩ cia kũ process ta makis jerry na icio ingĩ iria igũcoka igũrwo nĩ processors rĩu nĩ tũĩ arĩmi arĩa mena waru ũcio wa processing end to end na ũrĩa wĩna wake wa table no tũgũcoka tu engage magĩthiĩ gũkũra makorwo nĩ matwĩrĩte ũrakũra mũthenya mũna na tũkamanyitania na mũgũri na rĩu mĩbango ĩyo angĩrega ũrĩkũ ũkũheire processor ũkũheire mbegũ acoke hena kĩndũ tũreta contract farming koguo nĩ mũrandĩkanĩra agreement yes na hau nĩho kanjũ ya waru ĩrokĩra ĩratuĩka very strong na ikenda maũndũ mathiũra magĩrĩtwo nĩ twĩra gũtuĩre gũthia ũhoro wa contract atĩ tondũ ũyũ angĩkorwo ena bata na kwendia mbegũ rĩ yake karega nauge ngirimiti tarĩu nyonaga macokaga kũrehe iremithia tĩri ndũrarĩ mwega irarĩ mbuthu no tondũ we biacara yake yarĩ ya kwendia mbegũ na tondũ mbegũ ĩyo akwenderia nĩ self destroying ti atĩ no ũmĩthure ũthure mbegũ icio ũhande rĩngĩ no nginya ũrĩcoka kũrĩ we mũgũrĩre eke nyambe ngwerece ũhoro wa mbegũ nĩgetha ĩtĩke mbegũ nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩrwo na no nginya register na KEPHIS acio ngwĩrire moke mathime tĩri waku mbere ya ũhande ũcoke harĩa ũkũruta ĩrĩa twĩtaga foundation seed kana breeder seed ĩrĩa ũkwambĩrĩria nayo yume handũ hoĩkaine nĩ hana ta kari kana ADC kana kũrĩa kũngĩ ũcoke wahanda igĩkũra moke marore mone ũrĩa irakũra ũcoke wagetha moke moe sample cigana na mathime mũrimũ mone itirĩ mũrimũ na ũcio wĩkĩte ũguo kana ũrĩa wĩkaga ũcio ũguo rĩ nĩo tũregistaga harĩ mtandao wa National Potato Council wa viazi soko kuonania ũyũ noyo ena mbegũ ĩtagwo certified seed mũndũ ũrathiĩ ũguo rĩ ndagĩrĩirio kũpack waru na endie ĩrĩ certified seed na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mathiĩ ũgũrauga arĩa magũra ici ithure gũkũ tũnini tũthiaga gũthũkia mũgũnda kabisa tondũ tũthime
na nduyo no uria kiria tukuite na ningi ni deteriorated tugatuika very poor koguo tutingitika seed na ndwagĩrĩirwo kwendia tu rĩu tũrathiĩ tũkĩrora na ũngĩgũra mbegũ harĩ mũndũ ĩthiĩ yage gũkũruta ũrĩa yagĩrĩirwo kũruta no ithiĩ kũhũrĩra tũrũmbĩrĩre hamwe na KEPHIS na nĩ kũrĩa ingĩ mũno mekĩte ũguo na ona nĩ marĩhĩtwo kũrĩa marĩhĩtwo nginya kũrĩhwo nĩ ũndũ wa mbegũ kwa gũthiĩ kũ-perform koguo ũcio nĩ wĩra tũraruta ũgacokerio hathara nĩ waheo mbegũ itinaikara no ti process nene mũno ũgacoka kũrĩhwo no ũkũrũgamĩrĩra tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngũkaga kũrĩ we cici atĩrĩrĩ mũtaraga arĩmi atĩa ta rĩu kaũndũ kau nĩ wagweta atĩ ona rĩngĩ nĩ akĩoya mbegũ no mbegũ nĩ ciacoka ciathiĩ ciahuka kana ciabutha kwa advise arĩmi ũhoro wĩgiĩ mbegũ iria marahanda nĩ twadvisaga arĩmi tondũ ũrĩa tũmeraga nĩ rĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũgũra mbegũ angĩkorwo nĩ certified seeds kuma he handũ hangĩ tiga harĩ the only licensed seed merchants nacio maraicensagwo nĩ KEPHIS na ũguo nĩ information tũkoragwo tũkĩmera na tena tondũ nĩ tũmatrainaga na njĩra nyingĩ tũmonagia nginya kũrĩa mangĩ source waru ici arĩa maradiu na certified seeds tau nĩ tugaga ongorwo nĩ Kisima Farms ongorwo nĩ ADC Moro tondũ ithuĩ rĩrĩa tũrenda nĩ tũkĩmasupply na some of these turutaga either ADC Moro Kisima na Karo Tigoni so these are the areas cia tũroiga na tau nginya na gwitũ Nyandarua NYS Tumaini you are also able to get those other production NYS ĩno ĩ haha Tumaini hena program ya national government na tũra work together nao nĩ tũrageria gũ source some seeds for our farmers but at the same time Nyandarua ithuĩ mwaka wa 2017 nĩ twakamire up na project proposal tondũ twĩthũi na witũ nĩ mbegũ cia waru na proposal ĩno tũkĩmĩforward nginya gĩkinya kwĩ EU and luckily our proposal nĩyo ya passire harĩa Musa the other proposals ciathiaga na mbere from account and other areas tũgĩtĩkĩra kũbandwo nĩgetha tũthondeke what we are calling a potato seed multiplication project rĩu project ĩyo nĩ tũthiĩte na mbere mũno nayo at last stages yona nĩ twanjĩrĩirie kũhanda ithate kĩrĩa twĩna laboratory ya produce waru through the laboratory kũrĩa Kinango kũrĩa Nyandarua tũmĩkĩrĩte Nyandarua harĩa ATC or Jororok ona ũngĩũka ũmũthĩ nĩ ũkuona ona twanjĩrĩirie kũhanda no njuge ta wiki ĩno ĩrathirire tũrahandaga in what we are calling the aeroponic systems ũngĩthiĩ in the hydroponic system nĩ ũkũkora rĩu already nĩ cianjĩtie gũkua nĩgetha rĩu kĩrĩa gũkũra tũcoke tũci transfer to the farms nĩgetha tũtie na mĩrimũ hydroponics nĩ ĩrĩa ĩrakũra tĩri kĩrĩa tũkũragia tĩri-inĩ tukuragia gĩtagwo cockpit ĩyo no ĩno ĩngĩ tũreta aeroponics nĩ tũnyamũ tũu tũnini tumaga gagekĩrwo handũ gagasprayagwo na maĩ na gũkũ rungu maĩ mena all the nutrients rĩu gũtirĩ hĩndĩ kabegũ kau nĩko ka producer was bana wacira said ka produce the mint tuber icio nĩcio cioyagwo igacoka igatwarwo rĩu imwe tũgekĩra in the hydroponics na ingĩ tũgatwarĩra arĩmi makahota process nene mũno ĩyo no nĩ process ĩrakua ihinda inini mũno na koguo nĩyo njĩra ĩrĩa njega through the aeroponics ya gũthondeka mbegũ mũno potato seeds na nona Nyandarua tũrĩ mbere tondũ that's a program tondũ twĩthĩ na witũ nĩ seeds so that is one area koguo andũ nĩ twa advice ũhoro wa mbegũ na tũkĩmathomithia in those farmer field business schools tũmonagia mbegũ ĩno nĩyo certified yumĩte kuna and therefore these are the places to source no mkulima harĩ ũgĩthiaga na kũu kwĩ mkulima mwenzake akerwo weke ngũhe tũbegũ magaicagũra tũu tũnini already no weke ũguo no ithuĩ as our people we are telling the farmers please as a farmer use seeds mbegũ ũĩ kũrĩa ciumĩte na mbegũ iramenyeka nĩ mbegũ njega kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũkũrĩtio ũhoro wa processing plant ya kwamba kũrũgamia hatũ nĩrerwo atĩ no nginya twambe twĩkĩrie na ũhoro wa gũtuĩka atĩ naguo tĩri atĩ nĩ warogirwo mũno nĩ bataraitha hena mũndũ wanjĩraga tĩri gũkũra ta agakĩgweta itũra hard pan ũrĩmi na hihi ũhoro wĩgiĩ arĩmi gũkorwo atĩ maracokanio ta mathathaitĩ na tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio na andũ no marakĩaria ũhoro wa barabara nĩ njũĩ no ũrĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ icio tũgĩikĩria kahinda gatarĩ haraya tũgũkorwo tũgĩcokeria tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa waru mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩcokereria therwo ciũria nĩ nyingĩ mũno gũkũ toria wa cira kana kanja yake nĩ koragwo gĩcemania na lawmakers a kuma matũra ma potato growing areas tũragĩkorwo mũtiracemania nao ũgũtuĩka nĩ wĩra wa burĩ ũngĩ nake akoria atĩ
counties iria ikũragia waru nĩ ciahĩtũkirie watho wa kwaga gũkĩria ikũnia rĩa kilo 50, no watho ũcio ndũrũmagĩrĩrwo na ũgagĩtuĩka atĩ ona Kĩnangobu makũnia macio ma mũtheca itu nĩmo maratũma waru kuo. Stations nĩ itũraga tondũ kũrika kwĩna ndonaga atĩ nĩ harekĩrwo tũceceni twa cess. Ningĩ kĩrĩa gĩgoka atĩ cai na kahũa nĩ ikoretwo ciĩna mawatho. Rĩu rĩ ĩretwo waru bill, potato bill, ndatuĩka drafted na angĩkorwo nĩatuĩka drafted, recommendations ihana atĩa yete gũtigĩrĩra atĩ nyina Nderitu athikĩrĩria nĩakũgĩa na mwĩhoko nĩagũcoka tondũ niĩ ndũngĩnjiguithia kũhanda waru, ngwĩhoka nĩ ũgũkorwo ũkĩnjiguithia tũtanakĩrĩkia tabarĩra ĩno. Nĩ maũndũ marĩa nyonaga mũrĩmi akĩgerera. Gũcia icio nĩ ciũria hiũ ũbatiĩ gwĩcokeria arĩmi tondũ nĩ tabarĩra yao. Thank you. Na no nyende kwĩra mũrĩmi ũcio ũrĩa kĩũria kĩu kĩa bill ĩyo, bill ti ĩngĩ no regulations icio twarĩrĩria ĩyo ya 2019 yalaunchirwo Karo nĩ minister wa Ngirigaca Hingo etagwo Kĩonjũri, na nĩyo twakoretwo tũnyitanĩire na county ciothe. Ngĩcokanĩrĩria no ciororia kana nĩ tũthiaga kwaria na andũ a watho a county. Mawatho macio mathondekirwo hamwe na county, tũgĩthiĩ county ciothe, arĩmi magĩheana opinion ciao na ũrĩa makwenda, na watho ũcio nĩguo ũraria ũhoro wa gũkorwo gũtirĩ ngonia yagĩrĩire gũkĩra 50 kilos, na noyo ĩrauga bei ĩkoragwo ĩrĩ na kilo, ti ngonia ũgataraga ũkendia na weight. Kwoguo ĩyo mareta bill na kĩ kuma hingo ya ĩrĩa ĩtagwo ya Karueri no ĩthiĩte ĩkĩ-advanceagwo na ĩgĩcenjagio nginya ĩratuĩka watho ĩkĩraunchwo. Mweri mũthiru kana mĩeri ĩrĩ mĩthiru, ndagĩtarĩ nĩaugire county governors nĩmatũnganire Naikuru kũnyitĩrĩria ũhoro ũyũ wa kũrũmĩra watho ũyũ, na makĩandĩka communique na ĩgĩtwarĩrwo minister, na minister nake akĩnyita ũhoro ũcio na hinya mũno. Mweri mũthiru tũgĩwacemania na minister na andũ arĩa angĩ oha Nairobi, na akiuga watho ũcio no nginya ũrũmĩrĩrwo, na nĩkĩo ũraigua rĩu no nĩrarũmĩrĩrwo kuma last week nĩrarũmĩrĩrwo wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo. Na nĩho ndĩrakwĩra rĩu kuma na last week campaign yambĩrĩirie na andũ kũnyitwo. Last week marambĩrĩirie Mĩrũ ya wiki ĩno na ĩngĩ mathiĩ county ĩrĩa ĩngĩ, koguo nĩ gũthiĩ kũrũmĩrĩirwo, koguo gũtigũtigithia rĩu kũringana na harĩa tũkinyĩte. Mangĩka atĩrĩrĩ, mone waru cianyu ciagĩa gĩtango, magũre waru kuma Tanzania, icio nĩ ikũgirio. Kengwĩre rĩu tũnyitanĩte, afa nĩyo ĩratongoria ũhoro ũyũ wa watho, na afa nĩyo ĩrakontrol kĩndũ kĩrĩa kĩraingĩra na kĩrauma Kenya. Already ũcio nĩ ũhoro twarĩtie nao na nĩ maragirĩrĩria maũndũ macio mathiĩ na mbere. Okorwo harĩ waru kuma Tanzania no nginya ũkorwo na 50 kg kĩrĩa ũkorwo ũtagũkĩra 50 kg, ũguo nĩ mambĩrĩirie. Ningĩ rĩu twarĩ na mũcemanio na atongoria thoko ya Nairobi wakulima, nao na county commander marĩ kuo na Kiambu tondũ gĩũkagĩra haha. Kwoguo ũcio nĩ ũndũ ũkwambĩrĩrio na ũgũthiĩ na mbere. Nĩnjũĩtwo nĩ wa Marigiti nĩũkũhũrĩra twarĩkia kĩbindi gĩkĩ tondũ ũnjĩre kana tondũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra waru cia kilo 50. He kaũndũ kau tũrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ cess, taguo andũ maranegena makauga atĩ thaa icio no ngĩthiĩ Kĩnangobu, na Kĩnangobu nĩ gwaku, atĩ maratũmĩrwo na mĩtheca itu thĩinĩ makũnia marĩa manene mũno. No minister kai maũndũ macio maragĩkĩka waziri enforcement ya watho bwana Nderitu waihũra ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ, na enforcement rĩrĩa mũranjĩrĩria ũndũ nĩ ũthiaga na sensitization ya andũ mathi makĩmenyaga. No kĩrĩa ngwendaga kwaria nĩ watho ũyũ wa waru.
watho wa waru ndurarorwo uthimi wa kilo ati o bags icio na ki ino watho wathondekirwo ni kugeria go streamline sector yothe ya potatoes nigetha irehe order in that sector kuma he growers nginya mwisho nginya marketing nginya handu hothe nginya importation na exportation icio turoiga cia kuma Tanzania ni taken care in this regulation. Riu uria ngwenda kuga ni ati ta Kinangop ni twageretio na kwa a few cases then hindi okrai some time back ukona ni kwa na issue ya macira ma matwaritwo igoti-ini no riu mothe ni mathiru gutire kindu kiragiria ni mathitanaga hari andu brokers bagathie igoti-ini makauga watho no ni njigiro wa broker no wa mbere nigetha mature mahinyiriirie andu no macira mau mothe ni mateirwo na riu koguo watho uyu riu we in place riu ngoni tore ithu twikite ngoni ta Nyandarua twina 3 committees cia ira involve nginya some farmers and all the people from outside. One of them Kinangop. It is igukorwo ekirora mwena uria akuma magumu hau flyover waru ikihituka hau iria ingi tuthondekete mwena wa Nyandarua haria mwera wa Mairu inya ati waru ikihituka gwe igithie Nyeri na Meru iria ingi tugathondeka haria Ndunduri nigetha waru nacio koguo ruti icio ithatu ni tukuhota gukorwo nicio tugukorwo tukimonitor through the 3 committees na ni ngukwirite ringi kana tugetie ku implement no watho ndukoretwo wi kiria penalties ikoretwo iri punitive enough ni tugukorwo tukiaria nda magoti maitu nigetha mahote kurora andu maheo more punitive actions tondu ona ungitura faro arestaga ndanagerio no ngitura arestaga mundu akaheo ka penalty kanini ati ubi no ta wira watu tondu mundu ucio rucio no akaroka wira ucio riu koguo na watho ni ukwenda hindi atweka enforcement nacio penalties nacio ikorwo ire iguru ona ungi uria ngugaga hindi ingi unginyita mundu mwe na afainwo 300 ucio undu ucio ni agacoka hau ringi amenya rucio aguthia hurwo 300 riu kindu ta kiu ni ukuona niguo turoiga watho ni tukunidi ukorwo na tukinyitanira na judiciary nigetha at least ndungihota gutura bara iku ciothe unyitaga andu mundu akeira na agekunya ta watho ucio ni ugiritie ndathie kwa maitu kuria Kamiandaga Kanga anjikirire kinuthu njikie ngari yakwa watho ndugiritie hau koguo icio ni kanuthu kau ndugiritie no riu ungikorwo no ni ngari ikuite mirigo ikarugamio ni ngari na kanona ukorwo wi murumi nawe wikirite waru cia kuiga kija gikodi as long as you are handling koguo murimi no anyitwa gikorwo nake ni arendia makiria ni akonyitwa na gikonia kiu watho ni ugite mundu wothe in the value chain wina ikonia riu ria makiria 50 kgs watho ni witikirite anyitwo na faino atiriri wacira ndakiria kuyuria atiriri hi hari meciria ikonta region ya county icio muragweta icio 15 ri kwa muhiano ta Nyandarua kana Nyeri toriu ta Nyeri gukora makana kuria mwena wa Kieni ukiri na rogamiria Kieni West na Kieni East kuria mwena wa Darasha kwamba to guo thiga Kanga Manoro Kinyaite ni gwa Itũngũrũ ucoke uthie mwena uria ungi ningi kundu gwetagwo Kabaru na kuria kungi hihi watho ungirumirirwo wega ni gukorwo ati twakonta Nyandarua hena a common warehouse kuria mundu wothe uroka kugura ndarathie kuri murimi aroka kuri warehouse hiyo no ikorwo iri njira njegega to ni ukoraga murimi ena mathina make toguo turagweta ni hindi andu maracokia ciana cukuru ko komwira ati athie ati athime kilo 50 tikiu ni kiria akorwo akirokia cukuru hiyo ni njira counties cibatie kwi-organize riu wajeta mundu thomete regulations ici gukwiraga niguo irauga o county makorwo na correction center na warehouses kuria arimi marithia makendia muguri agoka akagura a registered trader agoka akagura kuma hau correction center koguo mibango iyo niyo yagirire gukorwo riho uria wendia wina mutaratara ti o mundu uma kuria riuma agathie kuria migunda-ini na ningi muno kiria tura emphasize kana turenda muno ni arimi makorwo mari group-ini tondu mwe group-ini ni mukuhota gukorwo na waru wa kuigana na kuihuria ma store na kwendia na gwitetera muri hamwe ningi ona migurire na input na kigi yothe muri hamwe ni mukuhota gwika ati ni mukuhota kugura na bei njega noguo niguo turamateithia koguo oguo rauga uhoro wa correction center warehouses na uyu tudo ugithondekwo ni mundu umwe urathie unyitithanitie county na arimi na
honge cia thirikari ta afa tondu ni kwendekana mibango ĩyo kũrĩ nginya ũkamenyekana standards na niho ndagĩtarĩ arauga no nginya andũ mathomithio tondu rĩu andũ matarĩ maramenya ũrĩa wagĩrĩirwo kũ-pack standard icio gũthiĩ na mbere gũikarĩte ũguo maũndũ matingĩcenjia o rĩmwe no nginya hakorwo hena period ya transition ya andũ kũmenya ũrĩa kwagĩrĩire na gũthomithio na nginya judiciary ũguo arauga na ona borithi ta rĩu thĩna ũrĩa twarĩ naguo mũnene watho wambĩrĩria nĩ atĩ andũ kũrora waru nũĩ na waru ũpakĩtwo waru nĩ anini mũno no kuma hingo ĩyo ta rĩu Nyandarũa mwĩna inspector maigana twĩna inspector kenda maratrainirwo koguo mari matrainitwo o county magatrain inspectors arĩa maraingĩra nginya thoko kũrora koguo ti ũndũ ũngĩka atĩ o rĩmwe ũhianĩke tarĩ gũ-switch thitima o rĩmwe nĩ ũndũ ũgũthiĩ andũ makĩmenyaga na makĩrutagwo na ningĩ mũno nginya kũnyitania mũrĩmi na thoko direct hau gũcenjia maũndũ maingĩ mũno. Ningĩ nĩ tũreka ũguo bwana teke twararamie maũndũ maya tondũ nyonio we minister to wa waru nyonio nginya ũhoro wĩgiĩ thamaki na ndakena mathaa maitũ no gũthiĩ marathiĩ harĩ tarĩu tondũ kĩrĩ minister rĩ nĩ atĩa mũrĩmi ũyũ kuo ekũnyitithania atĩrĩ to waru mboga yake gĩtũngũrũ gĩake thamaki yake nĩ ramũteithia atĩ ndareterera tu o kĩmera gĩkĩ kĩa waru ena thamaki ciake ena minji ciake ena karati nĩ atĩa gũgĩkorwo atĩ maũndũ macio mothe nĩ maranyitithanio mũrĩmi akorwo ena revenue ena tũcĩra tũigana ona twake twa kũmũhe kĩndũ na mathĩna maya tũragweta ma waru rĩ no me thĩinĩ wa karati njũĩ nĩ ũguo ona karati nĩ kwanja ciuko hau nĩho andũ notorious tondũ naguo mũtheca itu wa karati naguo na nĩ mũraihu gũkĩra nginya ngawa waru tondũ icio waru ũkĩmenya karati nĩ ũhotaga kũhandĩrĩra ũkĩrora ĩrĩ rĩu ĩrĩ njarari ingĩenda kuga ũrĩ ũhoro ũcio ũrĩ mbwararie no njuge atĩ mũrĩmi witũ ndarutaga atĩ ongono waru wiki mũrĩmi wa waru no ũrĩmaga ng'ombe no ũrĩmaga mboga no ũrĩrĩma karati koguo rĩrĩa tũrathomithia arĩmi tũmathomithagia ũhoro wa indo ciothe ningĩ no nyende kuga ũguo wacio kwĩhota ũhoro wa collection center no godi gũcoka ho mũno nĩ tũrageria mũno kũma-organize into cooperatives ta gwitũ nĩ tuonete cooperatives iradiu na wenderia wa waru na same cooperatives no idiraga na iria koguo cooperatives ta gwitũ kwĩ cooperatives nyingĩ mũno idiraga na iria kĩrĩa tũrageria nĩ gũkorana kwaria nao nĩgetha ma take up issue ya gũkorwo nĩ maingĩria waru na indo ici ingĩ na nginya ongo nĩ inputs ciendagĩrio through cooperatives ongo nĩ ta bataraitha na indo nyingĩ arĩa mahota gũkorwo maracioera through the cooperatives so koguo hau harĩ ũndũ ũcio ongo nĩ ta icio ya cold storages icio nĩcio andũ othe ongo nĩ ta ya waru hau nĩho marĩrehagwo ũrĩa tũkwaragia ũhoro wa waru makahota kũrĩhwo ũrĩa tũkugaga nĩgetha mũrĩmi akahota gũkorwo ndakwenderia mburu kana ndakwendia waru ciake na haraka nĩ ũkugĩte ũhoro wa potato processing plant ngwendaga kuga itũ ĩrĩ tendetwo na work is just about to start koguo people have responded koguo andũ nĩ macoketie macokio koguo ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere no ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndeto ici regime ta rĩu kĩmemia no acoke kana no aingatwo to kwarĩ na ũngĩ na kwarĩ na Waithaka kwĩna kĩmemia ngĩrora county no ngĩrora turnover ya Gĩkũyũ-inĩ nĩguo tũreraga andũ matige kuga atĩ nĩ warĩrĩria tondũ rũciũ no korwo nĩ mũkeherio itĩ-inĩ watho ta wa waru kana mĩbango ya ũhoro wa ũrĩmi rĩ ũgũtuĩka atĩa institutionalized no ndũgatuĩke nĩ centered na mũteti ũrĩa wĩ wabici tondũ ũmũthĩ ekuo rũciũ ndarĩ kuo icio nĩ ũndũ ũthiaga na mbere tondũ ici thirikari-inĩ harĩ thirikari ithuĩ tũkĩte tũkanomire tũkaingĩra those are our levels no within the county government kũrĩ arĩa staff arĩa mandĩkĩtwo permanent nĩ thirikari and these are the people like the directors kuma directors gũcokana these are the technical people so whatever maũndũ maya mothe tũreka we are actually trying to put them into place na mũcaikiri matigagĩcenjia nes mũndũ okeciria nĩ agũcenjia na njĩra ningĩ ndirona ithuĩ tũkĩehera thirikari-inĩ maũndũ ma His Excellency Governor Francis Kĩmemia kĩte Nyandarũa I can bet gũtirĩ mũndũ ũkũhota na nĩguo tuonaga akĩhũrwo gũtirĩ mũthenya atahũragwo no ũhoro wa barabara reke ngwĩre tondũ ta rĩu wena ndĩritũ you see ta rĩu ongo ndakũhe nĩ ngwĩririe ũhoro wa World Bank ranking nĩ ngwĩririe ũhoro wa qualified the audit report ũrĩa indo cia Nyandarũa ihũthĩkĩte wega we are the best place to invest in and also the most improved county nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo mũrĩmi nĩamenyaga kũrĩ o mũndũ
tarĩu andũ akĩna ngobu rĩ tondũ maũndũ macio ũraria kũrĩa mũndũ ũraria mehe na kũu tondũ nĩ arenda gĩtĩ gĩa 2022 tondũ ũngĩrora World Bank ĩkĩmũranki ũũ rĩ mũgacoka ũguo nĩ Kenya National Bureau of Statistics nĩ ĩramũranki ũũ rĩ then mũndũ mwena kũu arauga gũtirĩ ũndũ ũrekwo you see now no nginya wĩcirie how do you rank ũguo nĩ auditor general rĩ nĩ ũroraga mathabu ma thirikari nĩ ũngire mathabu maya ma thirikari Nyandarũa nĩ ĩkĩte wĩra wayo wega na maũndũ mothe mũndũ ũngĩ akauga ĩhĩ mbeca itihũthĩkaga wega nũ ũngĩthira wonake nĩ auditor general ũrĩa wĩkaga mathabu ma thirikari kana no nĩguo ndĩuga andũ aingĩ nĩ mehemehe na koguo rĩ kwenda kwĩra thirikari ya Nyandarũa kejuga nĩ gospel according to tondũ ndikĩrĩgĩte gwĩcera Nyandarũa no tara kejuga kũrĩ we wacira ngũra conversation ngĩmũtwara iga igũrũ hanini ya gwĩkinya ona gĩthurano thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ kana ona ta kũrĩa kwao Nyandarũa kana Nyĩrĩ nĩ ũkoraga maũndũ mamwe ta maya arĩmi matiendagĩrio kwendagio itha maheni kana kĩama kana ũtongoria neta tũngĩtuĩka atĩ ona conversation ona tũgĩthiĩ na mbere tũrakĩaria mabarabara nĩ make kahũa nĩ kega atĩ ona atongoria arĩa marenda itĩ tau nĩ gũkũrĩtie kana ũrĩa ũracemania na lawmakers abunge a kũu kũmaiguithia kũmera ũrĩa kũrathiĩ na mbere ĩhĩ watho ũrĩa twarĩ naguo rĩ nĩ kwenda kuohwo na ti harĩa ũndũ ũcio wagaga kuo tondũ ndikũririkana ona andũ arĩa makĩrũgama Nyĩrĩ makĩaria ũhoro wa waru igua maragia ũhoro wa kahũa na macani na gũita maramu na ũngĩrora maita maingĩ maramu ti measurable we no waita no ũhoro development ũthiĩte atĩa ĩno nĩ conversation ĩbatiĩ gũkorwo ĩkuo bwana Nderitu hau nĩ ngũkũcokeria kanjũ tũkoretwo tukiruta wĩra na kaunti ciothe iria ikũragia waru na harĩ kĩndũ twĩtaga National Potato Strategy. National Potato Strategy ĩthondekagwo nĩ stakeholders othe ya kuonania kana kũ-guide ũrĩa mĩtaratara ya waru ĩgũthiĩ na mĩbango ya waru ĩrĩa ĩgũthondekwo nĩgetha industry ya waru ĩkũre. Kuma hau o county nĩ tũrutaga wĩra nao magathondeka ĩrĩa twĩtaga County Potato Strategy. Na County Potato Strategy ĩhoyaga kuma harĩ National Potato Strategy. Ta rĩu ĩrĩa National Potato Strategy ĩrarĩ ho nĩ expire 2020 nĩ hingo tũrathondeka ĩngĩ to release mweri ũgĩthira nĩ sanctionĩtwo nĩ PS wa Ministry ya Agriculture. Tukĩrĩkia ũguo tuthi tũgĩ customizaga to county level na rĩu hingo ya customization ni hakorwo na process ya ku-involve county assemblies, MCAs, Ministry of Agriculture, MCA, Committee of Agriculture nĩ matuĩka involved. Ta rĩu mũcemanio ũrĩa twĩrĩga nĩ Nyĩrĩ kũrĩa marathire na marerwo ũhoro wa county Nyĩrĩ County Potato Strategy na kuma hau nĩ makũhota kũmĩsupport in the assembly na nginya kũgaĩra waru mbeca na kũrũmĩrĩra mĩbango ĩrĩ hau. Koguo ona watho ũyũ wa waru wa 2019 nĩ twathire o county tũkĩaragĩria county assembly na andũ arĩa othe involved, stakeholders involved at the county gũ customize tondũ maũndũ mamwe marĩa makoragwo matagũtwarana na watho ũyũ ta ceci itũ ĩrĩa ĩcanjagwo na bag kĩbagi kĩu kĩrĩ kĩnene ĩgatarwo na rĩu nĩgetha twarane no nginya tũcenjie thoko igacanji kũringana na 50 kg. Ũrĩrĩhĩria ha ũrĩrĩhĩria mũgĩko-inĩ kana kũrĩa collection centers kana warehouse ndio gũkorwo na cess kĩrĩa citagwo atĩ barriers ĩto ta rĩu kĩrori-inĩ gĩoka ĩtagwo daina kĩna makũnia kĩndũ 50 nĩ mũndũ wa kanjũ gũthiĩ gũtara to nginya ũtare kana gũtika ĩihũrĩte waru lori ĩihũrĩte teno ya 10 ton ĩkoragwo na 50 kg magana merĩ tũkonia magana merĩ tũrĩ tũĩkaine koguo ĩihũrĩte nĩ ũkũmenya. Ningĩ ona mũno ti hau says hau nĩ ũkũrĩhia harĩa mũno tũrenda ĩgĩkinya kũrĩa thoko-inĩ kũrĩa rathi wa kũrima kũu nĩkuo tũrenda
itige kuingira iria extended tata njira atiriri business opportunities cia waru ri tiga wa kurima na niwe wa kurima ikontrolagwo ni acio reta agents tondu tikumita broker no kirũthiomi kia waru metagwo broker ati nio ene biacara na ndaigua ona hari processes icio ciothe wagweta oiga waru no nginya rĩthio wa kurima market to nginya othe ti othe bwana Ndiritu nĩ ngwĩrire nĩtũranyitithania mũkũria na mũgũri ta rĩu kwĩna andũ maretwo Twiga Foods marathiĩ makagĩra kuma harĩ mũrĩmi magoka magatwarĩra mama mboga magasupply kũrĩ kambuni iretwo Viazi King ĩrauta harĩ mũkũrima ĩgatwarĩra processors o ene no tũramanyitania directly kwoguo arĩa to nginya ithie na kũrĩa waru ĩtekaga ihinda rĩigana atĩa gũkũra ĩrĩa ya kĩrĩu kuma mĩeri kuma wahanda mbegũ 4 5 ona 3 na nuthu nĩ kũrĩ ona 3 na nuthu kũringana na variety harĩa andũ mahũraga ndawa nĩguo nĩguo cioneke ta ciakũra ndio kana nacio marũmĩrĩra regulations na icokaga kũrwaria na icio no cio icokaga kũhũrwo itũngũrũ icio na igacoka nginya ikahũrwo waru nĩ nyonaga waganu ta ũcio thiaga na mbere safety nake hau Ndiritu hau nĩ tũrageria tondu kuu tũrageria kũrora mũno tarau ndagĩtarĩ he handũ ndĩrarĩ na ndikũgweta nĩ ha twaria na neighbor wa mũrĩmi ũrarĩma mboga aranjĩra atĩrĩrĩ nyeka icio niĩ ndingĩrĩa ndamũria nĩkĩ tondu augaga atĩ nĩrenda mboga anja icio ndũkarĩ nyamũ ahũraga rĩu ndĩraigire nyamũ ahũraga na ũgakora atĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 2 na nuthu safety rĩrĩa mwĩta county government nĩ mũrarora nĩ ũndũ wa andũ anyu na ona kũrĩa indo irathiĩ mwena wa safety no njuge nĩ tũrarora mũno ta ithuĩ tondu rĩrĩa arĩmi marathomithio nĩ mathomithagio ũhoro wa safety nĩ meragwo ndũngĩhũthĩra chemical ĩno na nginya wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩhumbĩte kĩna na kĩna ũkĩhũthĩra ndawa kĩrĩa kĩngĩ ona no njuge gwitũ nĩ tũrakama hapo na to develop a draft county food safety bill tũrenda food safety kĩrĩa policy bill policy tũcoke tũthondeke bill out of it kwoguo nĩ tũrageria kũrorwo nĩ tũrathondeka ngo nĩ ta Nova Agriculture training centers ATC Jabini we are calling it a native na fact na tũrarutĩra na program yetu EU Agrify the main purpose nĩ go train arĩmi go train staff na go train the general public na other stakeholders on SPS that is sanitary phytosanitary ni horo cio wake na this one is basically on food safety turarora food safety in various areas kana ni horo wa tamiji to nicio tukirenda mo twina issue muno ni undu wa exportation ya not you do export githai kuri ore okari ni undu wa miji twina issues cia dairy twina issues in mwena wa fish na twina issues in these other ujirire we ta jate ndagitari Nyandarua thamaki ciumeko Nyandarua ria twikaga ri na ni very important yambe gutariria haha ri ni turageria tunyitanie na national government ithuĩ Nyandarua tuguraga fingerlings tukageria go stock in the various dams nginya cia public dams nginya na imwe cia individuals oroboro sati ni mwikirite kindu hau oroboro sati twikirite thamaki kugwe thamaki nyingi muno especially the catfish riu thamaki icio uraigua ndicio andu mahotaga gukona kundi marahota kuona kindu gia kuria do stunting rate is very high in some areas stunting rate you can lack of some certain proteins tuonete ukona niguo njugaga kaingĩ ukona na kuria lake regions ukona stunting rate yao ithi na warora some other areas ta gwitu ukona iguru no ngo twina waru nyingi na iria so we have to factor in indo ta icio ta thamaki twikira ndakwira ningi twina migunda iri ya trout fish ni fish of very high value na ikaga wega kundu ta nyato icio tukuragiria along the Aberdares kuria kwina very cold water ira mai mara stream from the Aberdares very clean cold water riu twina two farms turageria nginya kuhash tukaiga kiria brooders tukageria kuhash nigetha tukahota gu supply farmers in that region aria marenda gugikuria thamaki ni trout is ire ikoragwo na inuku it is a small fish no ni very high value ukona nginya hakuye kilo imwe ina mbeca nyingi ti ta tilapia kana ichingi so you know that's another advantage ya Nyandarua because of the Aberdares so that is taking advantage of facility something we have that is not in other areas so na ichingi nacio ni turagikira ongo ni tilapia
catfish in a lot of dams. Rĩu icio nĩ koguo Nyandarua ndũkauge gũtirĩ ũrĩmi tondũ nĩ wakĩigua nĩ tũrĩmĩte ũngĩũka kũu nĩ ũkũrĩa thamaki ciumĩte Nyandarua. Niĩ nyendaga kũrĩa thamaki itarĩ mahĩndĩ na ndiũĩ kana nĩ ikoragwo kuo. Trout fish ndĩrĩ mahĩndĩ manene mũno ũkĩrĩa ta Saturday. Gwĩtagwo Mr. Muthemba nĩatũrugagĩra kũrĩa Gate Park kũrĩa mwena wa Mount Kenya. Atĩrĩrĩ mũthuri ti wa cira harĩ mũndũ ũtarĩ waigua ndeto cia waru, business opportunities thĩinĩ wa ũrĩmi kana wendia wa nĩ ha ingĩtuĩka nĩ nguonjorithia hihi nĩ kwendia nĩ mbegũ no nyende wĩre andũ mĩeke ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa industry ya waru ya gũthondeka mbia mũno harĩa ũngĩingĩra raithi mũno tondũ wa demand ya mbegũ nĩ ĩrĩ igũrũ mũno. Ta rĩu tondũ nĩ hingo waru mbegũ cia waru iragũragwo na ikĩendagio irathirire kahinda kanini mũno twatigwo arĩmi maratigwo makĩhũraga thimũ makĩũragia kũrĩa mangĩona. Hau nĩ handũ mũndũ angĩhota kũingĩra na athondeke mbeca na ningĩ nĩ tũgũ support tondũ mũndũ ndũngiuma kũrĩa ũriuma na ũingĩre biacara ya mbegũ na ĩhote kũrutĩka wega no nginya ũrutithanie wĩra na honge cia thirikari iria cimĩkaga sure ta cio gwetaga KEPHIS na kari nĩgetha ũgĩe na foundation seed na maruta macio ũguo na ithuĩ nĩ tũgũgũtara as national. Ndĩke process nene mũno ngĩgathiĩ honge icio ciothe na approvals cia thirikari nĩ cikaraga. Rĩu shortcut ta icio nĩcio ciĩkaga tia kwenda gũtonga ũtakũruta wĩra no nginya ũrute wĩra na nĩkĩo ũrona andũ makĩhũra waru ndawa ĩtarĩ njega nĩgetha mũndũ atonge na ihenya. Nĩ gũciomereria. Tiga kwenda ũndũ ũtarĩ mũrathime. Ũndũ mũrathime nĩ ũkũrutĩra wĩra wa. Reke njuge ndaremwo nĩ process iyo ya mbegũ na akĩrĩ. Njĩra handũ hangĩ hahũthahũthũ hagu. Kĩgũre waru. Kuma kũrĩ mũrĩmi. Kuma harĩ mũrĩmi rĩrĩa ũrĩa ũkũrĩte ũige. Waiga rĩ release kahinda gaka na rĩ hau niho warehouse receiving system ĩrokĩra na cold store. Tarĩu waru ũige release tarĩu ũguo. Tarĩu tiga nĩ maũndũ macenjetie atĩ nĩ kũraura ngoguo rĩ waru ũkoragwo kiuma Tanzania tondũ gũtikorwo na waru May. Ũcoke ũrore October November na kuo gũkorwo na shortage. Ngũnia ya waru ĩrakinyia ke thaici rĩu ĩrakinyia ngiri 3,500 gaka ka 50 kana mũthaica itu kana 45 iyo ya 100 nĩcio irĩ gũkũ kĩrĩa marigiti 110 kana 90 or 110 nĩ ĩrauma 3,500 kana 4,500 kũringana na harĩa yumĩte ya Moro nĩ ĩrauma 45 ya Narok ĩkauma 35 akagĩa na ũtiganu wa nĩ quality nĩ wa quality na ũrĩa kũrĩte. Halafu nĩ iria ũrenderia mũndũ ũrenda kũruga chibuthi harĩ wa chips harĩ wa normal stew na kĩ iyo nĩ cia ngimini tondũ thaa ici gũtirĩ na ici ingĩ ona processors matirona cia kũ process itiraigana koguo ũrenda kuga market yekuo no waru itiraigana. Ya gũtirĩ na waru rĩu ũngĩhota kũgũra waru ũige hena mbeca koguo waiga wa mbere nĩme kũrĩma tu na nĩme ũrĩa kwagĩrĩire gũthondeka mbia ona kũrĩma ku kwene okorwo ndũkwenda ũhoro wa mbegũ tondũ nĩ ũrahĩngĩcwo ndaigua mbegũ nĩ ũrahĩngĩca hena process ũngĩkorwo wĩna maĩ rĩ ũrĩme ũgethe rĩu rĩu tondũ ta mĩrũ rĩ na ngũcia hau nĩho arĩmi aingĩ tondũ ĩkoragwo rĩ demand and supply atĩ hatirĩ ndingiuga atĩ thiĩ thaa ici hande waru na thondeke mbia ngoraga thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ CC nĩ ta gũtiga tugaga gũtika kĩmera kĩa waru rĩ nĩ kĩarĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ gũtirĩ maĩ hau nĩho hihi ũrĩmi wa waru ũkoragwo wĩ wa hinya. Reke ngwĩre bwana Waihũra Ndĩritũ Waihũra ũrĩa gwĩkaga ũngĩrora ũrĩmi wa waru ũmũthĩ ũyũ tuge woe ĩka ĩmwe ya ũhande waru ũgethe to kũrĩ andũ gwitũ maragethwo na maita matatũ thĩinĩ wa wandia mwaka at least minimum maita merĩ ucoke utare inputs iria wikirite ho ucoke utare faida ĩrĩa kuona ho ucoke woe ĩka we muhande mbembe
ugethe makonia 10 ma mbembe na inputs ya wikirite ho nikuo kuratuika ukona runginya ona arimi aitwa mahandaga mbembe kundu ta kenjuke kundu ta Uasin Gishu riu ni marorira magathi indo ta avocado na indo iria ingi no murimi wa waru stu ni agutura arimaga tondu no arona kindu waru-ini iriku na njoke njuge kindu ta Nyandarua ri ongo ni waru ri nicio ciduaga wega ku everything ni its own ecological zone kuria ngika wega aborugamira hau ndero twambe tuikirie tuko tugicokereria ni ndenda gutiga ndakiguithio kana ni gucokereria hari urimi wa waru kana ngigituike broker he muthuri uranjira ati no tucenjie kiugo broker tuite agency tucike agents registered ni toni wa marigiti uranjira kaja tiga gutwita broker aja tindire andu marauga iyo niyo language ire koragwo ikiandirio no horo igi migunda nikwira kwina broker no wate no makite muno tondu oro wa wendia wa migunda naguo na registration now ni rite digital tuikirie tugicokeria kaida atare haraya ndikire karito aria mwisho thina tabarito ya Kimuri tugicokereria ikereka rito ria mwisho ya kaundu CC okugaga hari horo wigi information ya kiriu uragwa ati arimi ona mbembe ni marorera hari urimi wa waru nema uria tuga ringi no mai kuria mwena waru tondu no nginya kuria kurakura mbembe wega biu no ukona gutikuraga waru wega tauke na kofu ni kuri kundu Nyandarua kuri kundu gukuraga mbembe wega ni kurakura tondu kwi varieties cia mbembe iria inde cithondeketwo riu ni kundu ta Karo ta twina high altitude maize riu high altitude maize ni irakura wega ona kuu kina ngofu wega ndagitigiria ati ininaga mwaka no ni irakura riu ugakora kwina mbembe irakura wega na kihinda kiega niko turauga ringi mbembe Nyandarua ndingikona na advantage nene tiga gukirio kuria kuri urugari hanini area cia kundu ta Ngorika Ndaragwa Ricau riu ku mbembe ni igwika wega no kuria kungi ukona muno tu prefer andu mahandire ng'ombe irio ta uti mahande waru mahande indo ta karati tondu icio nacio ni cigukura wega kindu giothe value chain yothe kana mumea wothe ikaga wega kuringana na certain ecological zone nikio kuona kundu kumwe ni ukuona ongoro ni irio cia ng'ombe ongoro ni ng'ombe ukona rigwika wega kundu kuna wathitana ongoro ni tana kuria mwena wa Nyanza ugakoraga ringi ng'ombe onao ni undu indo ta humidity na kina maundu maingi ukakora itingihota kundu wega so niguo turauga kundu reke turore ongoro ni tugeka kindu gitagwo value chain mapping ukarora area no wagirwo ni gukuria kira to nikio gikaga wega kundu ku kiria kingi nakio gakuria kundu kungi mundu no atongio ni waru ni ugitongetie andu kiria ni matongetio ni rimu wa waru itanjira atiriri itanacoka kuri weto no uritwira kuria biacara iri ari horo igi waru wa cira ni kugiaga na discourse ya ngarari ati national government ni ya devolvire ati thirikari ni ya devolvire ngirigaca andu makauga aca ati kwa devolvirwo functions no mbia itiokire ukerwa aca as a county function tageria guthereria hau ni haha twikaga ati devolution yoka ri ni atindikire ruhonge rwa ngirigaca kuri county tondu guciria maundu mamwe ta maya mothe turariria ri kana miji kana waru kana ki mothe mari rungu rwaku ngwiciria nie no njari uguo tondu nie ndi county ni nyonete function nyingi cia ngirigaca ciatwikire devolved no kiria giatigarire national government ni kindu gitagwo policy na ngimaya ritwa meka capacity building ya counties no riu ngitara resources onorore riria mareka that division of revenue orore the amount that goes to the counties what are resources besha resources so there's still that general feeling that what was devolved most of the functions were devolved but quite a bit of the resources ni ciatigarire kogo at national government riu tiga toguo munyareka kana ura kiujuri aneka muthuri mwata wakwa minister nake agutigwo ageka atia gukurugongo aikorwo wira wothe no atindikirwo ndagitari icio ni function nyingi iria ciatwikire but issue ya policy na direction icio ni enough those will be able to cater for that but then maybe some resources igayaga yomwe no recoke mwena uyu wa counties hari na riri hari na conversation ya BBI na ninjui tondu kirikuo thini wa wathani wa county ndungirigwo muno ni maundu macio ria kurerwo ati 35% indo nduri thini wa thirikari ya muthuri tikimemia no muthio mugeithio mwena ni andete tutirigite kwaria ni tha wikara ngirora koria ala gracefully ngakiona hiyo ria ngaha na ndagikaikara thini ya ngai ngeuria 35% utuika ni atindikwo thini wa county ni kuga ate
ĩ tondũ rĩ thĩinĩ wa thirikari 35% nĩ kuga atĩ tarĩu according to ũrĩa harĩa constitution yugĩte not less than 15% current one rĩu ĩngĩcoka yuge not less than 35% nĩ kũmini gũtirĩ hĩndĩ igacoka thĩ ya 35% no ĩthiĩ nginya makĩ-increase na kũu nginya na kũmwe no ĩkinyie 50 rĩu ĩno nĩ kũ-protect nĩ ta kũmini mbeca ici nĩ cia multiply more than twice okorwo nĩ ta gwitũ Nyandarũa okorwo tũraheagwo birioni cigana ũna ũkona nĩ wagĩa na double na more than double rĩu koguo ona okorwo nĩ development projects we are sure atĩ no plan about them kũringana mbeca iria igakĩũnganio nĩ mũkũhota gũthiĩ na mbere no nĩ very important part of it rĩrĩa tũrauga mbeca igũcoka macinani na nĩkĩo tũra support BBI tondũ ona mũndũ ũngĩ kũringana na kũrĩa ũrĩ experience ciaku thĩinĩ wa county BBI nĩ njega BBI nĩ njega tondũ wa gũtwara resources back kũrĩ andũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgoka wathani-inĩ auge ningĩ nĩ agũcokia tondũ mũndũ ũngĩ no oke wathani-inĩ na katiba ĩno ĩho ona mbeca bũrũri ũngĩũngania mbeca cigana augĩte as long as ndirathi below 15% rĩu nĩ waigua mũtikahota gũkũra as counties no rĩu ĩkĩrĩtwo atĩ 35% ndagoka thĩ ya icio rĩu tũrĩkoragwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa ikuongererwo kuma 35% gũthiĩ na igũrũ. Reke njoke kũrĩ we wacira kaũndũ karĩa ngũririe aka mĩeke ya waru hena mũndũ wanjĩra atĩ rĩu nyambĩrĩrie gũthiĩ kwendia waru Roiro kana ndiũ kana marigiti kana nĩgũkorwo kuo kana kwaria na county ta individual tuge twanyitana na wacira twathiĩ twakĩaria na ndagĩtarĩ James twakĩrĩkana atĩ waru wothe wa Nyandarũa nĩ ithuĩ tũrĩgũraga atĩ ona opportunity ĩngĩ angĩ makauga aca mbegũ no njethe mbegũ kuma na nja ituĩke certified na nyambĩrĩrie ndũnyũ nyambĩrĩrie kwendia angĩ makauga aca no register mũgũnda wakwa kamũgũnda kanini wakwa nĩ ĩka 2-10 nyambĩrĩrie gũkũrĩria andũ mbegũ na ngakĩaria na Karot ũguo wagweta ndio ũmĩtuĩka Kefis hicio nĩ opportunities iria andũ magĩrĩire kwambĩrĩria gwĩciria to kahũa to macani to mbembe no kwĩna opportunities ingĩ cia gũthondeka mbeca waru-inĩ ũrĩa njugire kwĩna opportunity nyingĩ biũ hena icio cia kwendia waru ũrĩa ũhiana hena value addition ũrĩa kũgwetaga ũhoro wa processing industrial hena flour tarĩu South Africa nĩ mathĩaga waru wathĩa ũkahiana ta mũtu rĩu ũkatuĩka pre-cooked rĩu ranji no maĩ ũtherũkia manini ũthiĩ ũtukanio ĩkĩ atĩa ũthondeke kĩrĩa no rĩe ũrĩa gakima na rĩu harĩa product ta icio ciagagĩra nĩ ũndũ tarĩu rĩrĩa kwĩna ng'aragu gũkũ North Eastern na kũrĩa kũngĩ tuonaga andũ makĩhothania makagũra mbembe makamatwarĩra mbembe mũndũ mũhutu kũrĩa mbembe rĩ ndigũcia kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kũmũteithia no kawaru kathĩĩtwo ũguo angĩtwarĩrwo rĩ gathiĩ gatukanio na ĩno nĩ strategy ĩmwe ya gũteithia thoko ya waru na industry ya waru waru process tũgatuĩka mũtu mangĩtwarĩrwo rĩ nĩ ũkũmaguna kũrĩ mbembe na nĩho ndĩrauga ona no tũrakena tondũ ona waru nĩ ũretĩkĩririo ingĩre harĩ ĩrĩa twĩtaga National Food Strategic Reserve ota mũcere koguo ĩyo no thoko nayo tũrĩkaga atĩa tũgũkorwo tũgĩ-time nĩgetha industry yone ĩgĩe na mbeca makĩria arĩmi magakorwo makĩgũrĩrwo ĩgathiĩ ĩkaigwo o ũrĩa mbembe iraigagwo waru cikaraga ihinda rĩigana atĩa tondũ taragio tarĩ perishable unless nĩ ciĩkĩtwo value addition nĩ gũikara more than 6 months thito na no irĩo kana ituĩke mbegũ cold store thito ya kawaida we control temperatures wakĩte cold rooms kana kana stores cold store no nginya temperature ikũrũkie thĩ kwĩna thitima nĩ kwĩna technology tarĩu kũrĩ andũ mena iretwo ambient temperature kĩrĩa store ena bukoina gũkũ Uasin Gishu ũhingũraga hwaĩ-inĩ rĩera rĩkaingĩra ihehu kĩroko kahinga nayo variety nayo nĩ gwĩka tondũ shangi nayo ndũngĩiga mũno
ũngĩkorwo wĩna variety ici cikaraga ta icio tũrauga tamakis taurus icio nĩ igũikaikara icio ikũraga kũtũria ndacigua ngũcia cangi nĩyo ya mũico ndaiguire rĩu rĩ icio twĩ nacio na nĩ irakũrio nĩ andũ metagwo agriko haha Naikuru Kisima nĩ marakũria ingĩ ona karo nĩ harĩ iria ingĩ tiga rĩu cangi nĩ kũrĩ ciĩtagwo tũcitaga atĩa sherekea na ingĩ rĩu kĩrĩa gũthiĩte nĩ atĩ cangi nĩyo yanyitire biũ nĩ ũndũ wa gũkorwo cangi yaumĩte kũ cangi yekire ũguo yaumanire na arĩmi yauma na arĩmi magĩkorwo nĩo maracokera gũcokera na mbere watho ndwetĩkĩrĩtie kĩndũ gĩtaumĩte na utafiti gĩtuĩke certified no ithuĩ twekire atĩ twaririe na thirikari magĩtĩkĩra ĩgĩcokio mwena wake wa gũtuĩka certified tokĩa kĩratũma ngũrie ũguo rĩ ũngĩrora mbara ĩrĩa nene ĩgũka thĩinĩ wa thĩ nĩ patents kuoywo nĩ mabũrũri mangĩ ũgakora ta rĩu waru yetagwo nĩ kwarĩ na nyayo nĩ kwarĩ na ngorobu nĩ kwarĩ marite ĩyo ĩngĩ kaĩ ndĩrariganĩrwo ũgakora atĩ mbegũ icio ciothe nĩ ciathirire no iria iroka nĩ cia kĩrĩu na ũgakora ciĩna patents na maita maingĩ ndũngĩthura tondũ nĩ wagetha ũthure ũhande ndukuona ta tũiyĩtwo gĩthingo na ingĩ igatuĩka nĩ GMO yuka nĩ ũyũ ũguo ũguo nĩ njũĩ no tũtitwetĩkĩria GMO waru so far gũkũ wenda kũnja itirĩ kuo itiĩtĩkĩrĩtio so far itiroka patenting nĩ njega no harĩ mũtaratara wa patent ta rĩu karo waru iria kũragia kana irutaga mbegũ iria ikũragia nĩ ya public gũtirĩ mũndũ ũtangĩoya na eke atĩa na ona nyingĩ tio mekĩte nyingĩ ciokĩte irehetwo nĩ SIP magoka iria cia public koguo thĩinĩ wa Kenya na globally nĩ kũrĩ waru cia public na private nĩ ĩrĩa we ũrĩ scientist ũgũthiĩ ũka-invest ũkoya resources ciaku ũgaikara mĩaka na mĩaka ũgathondeka variety mbeca icio wahũthĩra to no nginya ũgĩcokerio nĩgetha ĩtuĩke business ya gũthiĩ na mbere rĩ nĩkĩo hakorwo na patenting na rĩu iria iroka iroka imwe rĩ nĩ patented itiramina mĩaka 20 ta rĩu waru ũrĩa wa processing wa tene gũkũ wĩtagwo Dutch Robgin waumĩte kĩrĩa Netherlands tene mũno no nĩ waminire period ĩyo tũmĩtaga deed period ĩrĩa wa protectitwo after 20 years ũkariricio koguo onokorwo waru nĩ ũroka na mĩtaratara ĩyo ĩmwe nĩ no nginya yũke ũguo tondũ ũrĩa ũbreedire no nginya akĩone kĩndũ gĩake ona kanyamũ gakore no nĩ hakĩrĩ na ingĩ nyingĩ mũno kuma karo na CIP itarĩ na patent na nĩ njega na kĩrĩa ta rĩu harĩ marutire twa Wanjikũ oneyo no njega no gwĩka atĩ Unica ona icio no njega Wanjikũ ĩroimire kũ marabiridirio gũkũ marathondekeirio gũkũ karo na CIP manyitanĩte atĩrĩrĩ ũrĩa ngĩenda kuga ndĩtwaihũra nĩ atĩ ithuĩ tũgĩthomithia arĩmi nĩtũmathomithĩtie nginya varieties ici ciothe nĩgetha ma take up the better qualities to tarĩu ũrĩa tũĩ nĩtũkugaga harĩ what you are calling the table potatoes iria ũgũthiĩ ũkima ndaigua tarĩ icio Ngai ngĩenda mũkimo ningĩ icio kũrĩma igũrũ rĩu ta cangi ona ngona ihũthagĩrwo for processing mũno tũmĩtaga table potato no tũrathomithia hydroponics cangi nĩcio tũra process tondũ nĩcio farmers itũ marenda mbegũ for now 90% of our farmers are on tondũ icio itigokorwo ciĩ tondũ kwatuka utatĩri ona ta wakwanyu ngĩandĩkĩrwo haha rĩ mũingĩ wĩna mĩrimũ na to kwanyu kũndũ guothe waru ici kana nĩ mwena wa Nyĩrĩ kana gũgakora atĩ tondũ mbegũ no icio rĩ itũraga irwaragia kũrĩa ciratwarwo nĩkĩo tũroka nĩkĩo irakũrio igũrũ nĩkĩo tũrauga atĩ tugerie kuhuthira certified seeds nekio put in effort as a county government the soil might be longer to treat but what we are saying is warikia go take sample yaku ya tĩri andu agĩrĩirwo nĩ kũhanda kĩrĩa waru rita rĩngĩ you rotate with other crops for some time
and then the disease ends up gutie kindu gituraga ati disease iture birere so rigio ndirenda kuga ati ngwenda kwaria horo wa variety kuri ingi processing varieties. Those processing varieties no nginya tau tukiuga ni turenda guthondeka processing plant itu no nginya tu focus na market ya processing koguo no nginya tuhande those varieties iria processing varieties nigetha tuhote kwendia those varieties. Ici ngiongo ni table potatoes ogo tagu andu itu barenda shangi, we have to concentrate on shangi not to mahe certified good clean seed nigetha mahote kugia na maciaro mega. Inyuĩ ta county government to ni ukoraga kwina negotiations imwe na guku matura maria makuragio mbembe magetia mbegu magetia inputs hari matura maya murakoria waru niki mukoragwo mugiteithĩrĩria mũrĩmi itemi rĩa thirikari harĩ mũrĩmi wa konta wa waru mumukuragira mbegu mumuheaga bataraitha tau ni mutaraga bataraitha iria ithukagia tĩri to ni ukora hena bataraitha nayo urekira either mbegu kana bataraitha tĩri ũgatuĩka dependent na ati no ikirwo bataraitha na kana no handirwo mbegu na ni turatara arĩmi kuringana na ongo ni fertilizer tau ni tura recommend muno ongo ni indo ta makahuthira what we are calling the blended fertilizer iria irathondekwo ni andu ta Baraka fertilizer rimo makakuhuthira DAP rimo makahuthira DAP kuringana kwa tugacoka ni turamera kuria kuoneka tĩri mo acidic ni turama encourage na makanjia gwikira lime tariu na tukiaria about some of the other programs iko cia fertilizer ithuĩ county twina subsidized fertilizer program every year ni tuguragira our farmers fertilizer and then hari na national government fertilizer na other inputs iria roka through e-voucher system nayo no turageria ku promote through that na yogo ni tagwituka Nyandarua we are concentrating more on those inputs cia waru because that's the major thing in our county. Koguo issues ciake ku advise farmers on area to train training ni critical gutukaga an average farmer ni 65 years kwa nyuko hana atia either kana mundu rĩrĩithia ng'ombe kambĩri teno raigua ya cai na macani ukora an average farmer gikuyu-ini at 65 years kwa nyuko hana atia hana uguo but we also changing a little bit tondu ni try encourage youth and maybe bwana shireza our youth ginya ni marathie riu magakorwo ni marathondeka those potato seeds magakorwo ginya ni some of them are selling iria turekata apical stem cuttings cia kiria riu turia tuhandagwo twita tumimea riu kona our youth are in that so far ugacoka riu biacara ĩ hau ongoro iyo hena biacara tondu riu ici ni seeds na ni very high quality. The other issue ithuĩ gwitũ Nyandarua twĩkĩte more than other counties ithuĩ ni tura encourage na ni twanjĩrĩirie gwĩka kĩndũ kĩretwo potato mechanization gwitũ ni tura push that technology ati to nginya uhande na nĩ no turenda youth moke to nginya ũthiĩ ũkahande waru uri andu mahandaga hena potato planters machine hena potato ridgers na twina cio na potato harvesters icio twina cio na in the meantime ni tweciria kindu tureta this small machinery wali horo wa Nyandarua we have those ones and we are actually being able to start we are promoting already that mechanism ukore account ni gwikugethere any we are doing that na no gukuhandira ni gukuhandirwo ni machine ridgers ciekirwo ni machine ukiohandirwo ni machine ucoke ugetherwo ni machine so Nyandarua we are to that extent na turauga about the youth niki itaraigua ngitikia ndiretekia ukagutware ukaguciona umuthi undirito waihura umuthi wenda tuthi Nyandarua ni uguciona ngiciende gukorwo na ucione nginya ire mugunda ikiruta ngitia bica icio urenda kuga mechanization potato mechanization tondu ni otura kuna migunda ya wira tocio ku Nyandarua ekuo kuna andu mahandaga ka nyingi eka kuna na mundu ahandita even 30-40 acres cia waru 10 acres cia waru so you see you require such ningiona tureciria about those small machineries that like the working tractors for the youth as we are encouraging them into agriculture tugacoka tukera youth yaitu along the value chain ya waru ri hari issue ya value addition hari issue ya marketing nayo ya issue ya seeds and also na kulima ona young people ni mararima handu haku hanini ukarima na no urime wega with good agricultural practices urime uhuthire mbegu njega at the end of the day you are not going to lose. Gochiria county government ya kutonda gweta niko kiha makonia maiganona ma mbego certified neta ndo aruthie ngai ando report tukithie gutiriha muthuriti wa cira hari ugura gweta horo wegie thi uhoro wa urimi wa waru andu mawoya atia ni uria twari magana kanyinae
kana thĩ yerekeirie horo wĩgiĩ waru na njĩra ihana atĩa? Ũrĩmi wa waru nĩ ũrathiĩ ũcenjetie ũrĩa njugire, tondũ tekinoronjĩ icio ta cia kũrĩma ona ũrĩa mũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ akũgwetete mbere atĩ mũndũ athondekaga ridges agekĩra waru harĩa thĩ, thikũ ici andũ nĩ marathoma ũkamenya wagĩrĩirwo gwĩkĩra harĩa igũrũ nĩgetha ĩgĩe na tĩri wa kũihũria na ũgaikara iganda irĩkũ? Rĩu ĩyo nĩ mĩgũnda ĩrĩa tũrerwo? Mĩgũnda teno ũguo. Rĩu ũgaikara ũgĩthikagĩrĩra o ũrĩa ũrathikĩra noguo ĩkuongerera waru, na nĩkĩo ũraigua kĩwaru kĩmwe no kĩrute kuma 30, 40, 50, 60 tubers. No nawe ũkĩhe, ta rĩu no iguire fertilizer yagĩrĩire, ũkĩhe fertilizer yagĩrĩire na ũhuhĩre wega, na information iyo no ningĩ tũreka. Ta rĩu nĩ ũkũragio ũhoro wa chemicals iria mũrĩmi kũhũthĩra chemicals iria itagĩrĩire. Nĩ tuoyaga list ya chemicals iria approved nĩ PCPB tugatũmĩra arĩmi nĩgetha makamenyaga iria magĩrĩirwo kũhũthĩra. Koguo no ngĩrĩre biacara ya kwendagia inputs icio oco ũthondeke biacara nĩ sawa, kana agrovet kana ũrĩa ũrĩmĩte yuthi ũrĩa ndagĩtarĩ akũgwetete nĩ twama support gũkorwo na hubs, twacita hubs, ũgakorwo mbegũ ĩrokĩra gwaku, agrochemicals icio irokĩra gwaku, na harĩ kĩndũ kĩngĩ tũreka nĩ kũmatrain kũhuhĩra. Handũ ha mũrĩmi athiĩ agũre chemical ĩyo noe kĩrĩa ekĩre mũgongo na agũre nyamũ icio, magatrainwo nĩ AAK, Agrochemical Association of Kenya, tũnyitanĩire magathiĩ mũrĩmi akameta makarĩha services handũ ha kũgũra chemical. Nayo nĩ tuona nĩ njĩra njega mũno ya gũteithia mũrĩmi, tondũ nĩ cheaper na ningĩ nĩ gũkorwo efficient, na dawa ĩrĩa marahũthĩra ĩgakorwo nĩ dawa ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ũhoro wa kũrĩma ũrathiĩ waru, ũhoro wa kũrĩma waru ũrathiĩ ũthondeketwo wega, na nĩguo ndĩrakwĩra kahinda gatarĩ kũraihu ũrĩroraga waru na kahũa na kĩrĩa ũkona waru nĩ yagĩrĩire na mũtaratara kũrĩ icio ciothe ũrĩa tũrathiĩ. Koguo no ũnjiguithie ngarĩma waru rĩu? Ningĩ ta rĩu ona nĩ tũreka ũhoro wa nĩ tũrapikia andũ tũreta agro dealers, and the youth can do that. Agro dealers iria marakorwo tukama evaluate tukatũmĩra national government. Rĩu national government through e-voucher system ya inputs, rĩu agatuĩka farmer ongo ena ta ĩka ciake cia mũgũnda nĩ aheo input rĩngĩ bataraitha ta 12 kana 24 na lime na dawa. Rĩu agathiĩ harĩ agro dealer ũrĩa wĩ hakuhĩ nake ũcio registered nĩ through the system, agathiĩ agatwara kĩndũ kĩrĩa hetwo through kĩretwo e-voucher, nĩ ta agathiĩ akarĩha mbeca yagĩrĩire, akarĩha 60%. Arĩa 60% rĩ akanengerwo indo ciake that agro dealer. Koguo the youth can also go into those agro dealers, magacoka ũyũ arĩha 60%, 40% ikarĩhwo nĩ thirikari. So that is also another national kana county. Yeah, national. Itũ tũgũraga bataraitha, tukavet people at the ward level magacoka magasupply na magatwarĩrwo o mũndũ harĩa arĩ. No menye system subsidy ĩtũire harĩ mbembe peke yake. Harĩ mbembe peke yake. No anyita ndikĩo ndakwĩra waru rĩu ũgũthiĩ ũtungatĩirwo nginya tũkinye harĩa twagĩrĩire. Mbembe no cio ciaheagwo subsidy ya fertilizer, no maheagwo kila kitu. Fertilizer yothe yathiaga to the north rift. Waru rĩu nĩ ũraheo maũta macio mothe ũrathiĩ koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra kahinda karĩho gokĩte. Rĩu tawe ũguo hana mũndũ wĩna thuti no uge nĩ ndutaga wĩra wa kũrĩma waru? Nĩ mũno. Ningĩ mũtiĩ gwĩciragia ũhoro wa thuti mũno. Ndageria kuga atĩrĩrĩ ndĩ mũrĩmi, not necessarily atĩ ngorwo atĩ nĩ ndĩrenja tĩri. Ũngĩthiĩ ũrĩmi-inĩ ona ndũngĩenda gwĩkĩra thuti. Ũrĩ mbeca. Ũrĩmi nĩ ũkũrĩma thuti wagĩkĩra wakiumĩra mũgũnda, ona ũndũ ndũngĩgĩthiĩ ũgĩkĩrĩte thuti na ndwatinda mũgũnda-inĩ no nginya ũgĩthiĩ. Ũngĩtara athũngũ arĩa maumaga nja gũka kũrĩma na ndangĩũka kũrĩma handũ hatarona kĩndũ. To nginya ũkorwo na capital ya kũigana. Rĩu rĩngĩ tũrĩ na mũgũnda. Capital rĩu nĩho ningĩ tũrathiĩ. Tondũ hau nĩho ngũkaga atĩrĩrĩ, oiga ũrĩmi nĩ mwega na kĩ, na gĩtũmi kĩa thũngũ icio rĩ iria cia igũrũ nĩ andũ mekorwo na capital ya kũigana, tondũ ũguo ũragweta ũhoro wĩgiĩ mechanization, matirĩmaga atĩ ũkore atĩ nĩ atumia mararĩmĩra kũu. Capital ĩkũ na ngwĩciria nĩ AFC
nĩ maheanaga mbia tene cia kũrĩma AFC nĩ maheanaga kwĩna institution ingĩ teithĩrĩria mũrĩmi harĩ kũgĩa na capital. Ta rĩu tũranyitana na arĩmi cooperative icio tukarehe financing institution kama he mbeca cia kũgũra mbegũ na inputs icio ingĩ tugacoka tugacaria ũrĩa ũkũgũra tukanyitana nake na macoka magathomithio koguo rĩu tũrenda tũrathiĩ it's a food package. Tau no njuge he kindu tau gwitũ nĩ tũreka ũguo tũranyitana andũ metagwo One Acre Fund. Yes. It's an NGO that is non profit making. Maroka makafund farmers na inputs. Farmer rĩrĩa akendia maciaro make agakĩhota kũrĩha bekeria inputs iria heirwo. And what they are doing is they are getting these people in groups harĩa maroka magekwa kaika kamwe gũbatara mbia cigana kũrĩma waru. Eka ĩmwe ũngĩtara rĩu ndũngoni waru ũgũtara ngoni irio kũhanda 16 bags cia seeds. A bit of fertilizer. 16 katoke tumathabu tunyone uga 16 bags icio cia 50. 16 bags times 3,000. Times 3,000. Yeah, that's only for seeds. And then ugikorwo na ngiri 48. Maybe icio nĩ seeds. Na nga harvest ke na inputs kuora fatara kĩndũ ngiri 100. Kaika kamwe nĩ gagacokia kĩndũ hau kweli. Icokagio na maita matatũ. Waru ile kugetha ũngĩhũthĩra mĩtaratara ĩyo rĩ. Ndagĩkora kũrĩa mũrĩmi ũrĩa woneka ta ekiene okagaita kĩrori kĩa thumu wa Maathai. Na thumu ũcio ũgĩũka kwanja nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo kũrĩa umire. Ona ko kũrĩ mũndĩrĩrio ũroka wĩna thuga na ngũkũma. Tondũ nĩ ũkaga nginya na mĩrimũ. Rĩu ũgathũkia tĩri. Rĩu nĩ wega kũmenya nĩ kũrĩa ũrutĩte. Maathai no ko kĩrĩ mwega tondũ kũgutina waru no ũngĩruta kũrĩa kwĩna waru na kĩri ũkorwo ũgĩthũkia mũgũnda. Ndũkĩra ndeuria nĩ atĩ nĩ arĩmi aigana mangĩkĩhota gũkũ minister agĩkorwo auga kaika kamwe arabatara seeds cia kĩndũ ngiri 48 gũcoka ũtare input coka ũtare hihi labor na ndarĩ na surety ya market. Nĩ arĩmi aigana mangĩhota ũhoro ta ũyũ. Ũrĩa ngiuga nĩ atĩ arĩmi aingĩ ona rĩngĩ ũgakora mũrĩmi to nginya akona ĩke mũndũ athiaga na ũhoti wake ona even na kuota ĩka nĩ ũkũrĩma na ũgĩe na magetha manene. Kuota ĩka kwĩ kĩndũ ũkagetha? Nĩ ũkũgetha most of them kuota ĩka half acres rĩu kwoguo mũrĩmi aringanaga na kũringana na uwezo. No kĩrĩa important ũrauga nĩ ahũthĩre mbegũ njega tondũ ahũthĩra mbegũ njega ena surety ya kũgetha magetha mega na ahũthĩre technology na knowledge ĩrĩa ĩrathomithanio. Toguo tũrauga maũndũ mathiaga macenjetie. A lot of new innovations and technologies in farming nĩ irathiĩ igĩũkaga. Na kĩo tũrauga that should be a continuous thing in terms of learning for the gũthomithia arĩmi nĩgetha mũrĩmi akahũthĩra that technical know how akahota ku produce the best. Tondũ wĩ ndagĩtarĩ andũ nĩ ũrakora thĩinĩ wa universities makiuga atĩ maenda gũthiĩ gwĩka ngirigaca tondũ ingĩcokia maitho na thutha ona nginya ciana kwamũra ũhoro wĩgiĩ ngirigaca as a ta discipline ũrakora matirenda. Ũngĩmera atĩa? Ingĩmera mecirie tondũ you see he mũhĩndĩ augire na akiuga today ongo nĩ engineers no meke maũndũ mothe tondũ but there's one thing gũkũ bũrũri-inĩ no nginya kĩroko ũrĩe thaa thita thaa inyanya no nginya ũrĩe na no nginya ũrĩe hwaĩ-inĩ. So most of the business now will be in farming tondũ as the population also grows these people require food. So andũ aitũ mecirie future ĩha engineers ngwĩciria no korwo twĩna namba njiganu ona ingĩ matirona mawĩra ongo nĩ other sectors no mũndũ angiuga atĩ nĩ waingĩra into the farming business issue tondũ tokuga atĩ no nginya wandĩkwo wĩra atĩ tondũ ndũgathoma ngirigaca. You can come in and be a good farmer. You can get into the various no ingĩre sector iria ingĩ ciothe ikonainie na ũrĩmi no ũhote gũkorwo nginya nĩ ũkĩonera gĩaku gĩa kũrĩa in those sectors. So ũrĩa ingĩra niĩ ona arĩa marauma marathi makorĩnji tũgĩthiĩ gũtiriha tũgĩthiĩ gũtiriha no nyende kwĩra andũ na nyende tũgĩthiĩ gũtiriha no nyende kuga reke tũnyite ũrĩmi na tũhote kũrĩma wega tũhũthĩre technology iria irĩ kuo cia ũrĩmi na tũmenye ũrĩmi hena future ya ũrĩmi na nĩgetha tũhote kũhũthia bũrũri witũ
hena kindu kiu turauga like policy citu imwe yacio ni food and nutritional security, which is very critical as one of the pillars here, His Excellency the President, na ni one of the issues icio ndekire tungihota kwihunia as bururi no tuthi wega na no tuhuthiriria information and technologies iria ciekuo nigetha tuhote kurima urimi mwega. Asante sana. Ucio ni muthuriti Dr. James Karito niwe CC Ngirigaca uhoro igi fisheries livestock na thiini wa Nyandarua County. Muthuri nake ti Wachira Kaguongo kuri murimi wa waru citagwo ithungu ungimera te hikiugo kia mwihoko kuma kuri National Potato Council of Kenya. Ndingenda kuma ashua ati uhoro wa menderie ya waru ni gucenjia na guthi cenjetie na aria twarutithagia nao wira na nimarathi monete tondu thoko ni twathi tukimanyithanagia na aria maragura na ningi ona uhoro wa capital ya tukwaragia uhoro wa financing no turathi tukimanyithanagia na aria mangi mafund ningi riu hari mutandao gwetire uhoro wa via soko digital platform. Iyo ni platform ungi download kuma hari Play Store na kana internet na wone haria waru no urendia waru haria arendia no ugure kana buku na ucoke ureherwo haria uri na ningi hari chemicals no nikota kuoda through mtandao ucio ona ningi information ya uria waru kuragio tunyitanite na andu acio othe twenda uteithia arimi kumahe extension ku register mundu wa kunidio kuhuthira USSD yaku ukihuthagira *483*331 hash ukiregister na kuma hau ni urionaga wenda kumenya wetha uria kuhiana in the next 1 week ni ukumenya na ningi wenda kugura waru wenda kwendia waru ina maundu mothe na ni tuguthi tunyitanite uguo miena yothe na koguo tutige gwitigira kana gukugia na kieho horo wa regulations ura ituire maundu ni magucenjia maundu maguthi macenjetie ma waru bio ona ndugeciria ni waru uria tutuire tuthинikagira. Thank you. Horo mwega nejo nendekirehero waru itakire ndwaru naguo muthenya waru cio twakorwo twina Janet Ouko na Mage Mbuthi tukirora ho wigie riu ciana ni gucoka iracoka cukuru ni irakire kigeranio ningi hwaini tukorwo twina Michael Njenga na Professor Ngugi Njoroge na mwena ungi twina Winnie no tanda coka mwena ungi wa studio tugacoka thiini wa ithagumia ritu Afilipi inya ikoiga ikaraga imukenete mwi thiini wa mwathani ingo ciothe na nguga o ringi ate muikarage mukenete tumaga igukiraniriria kwanyu kumenyeke ni andu othe mwathani hakuhi guka. Mwena ungi wa studio A twina mwariki witu Winnie we mwega mwena ungi wa